7.48%. Na direciria thiini wa Kenya kuri society ngikora kuria na percentage ya 97.48%. Ndirona ni wega kuga ati guku riria marakorwo makiriha gutikoragwo na micemanio ya boardroom. Ithuĩ tũrĩ Gathatha Farmers Cooperative Society rate ithuĩ tũrutaga ta kĩama. Nĩ arĩmi aitũ othe twĩtaga mũthenya ũrĩa tũkũruta rate magathomerwo kahũa ũrĩa kendetio kuma cero ya mbere nginya ya mũico na ũrĩa karaumaga na mbeca iria itũkinyĩire. Tweka ũguo tugacoka tukarora kiro iria twĩnacio tukagayania percentage tukona kahũa kau gothe harĩ kiro karaumĩte mbeca cigana. Na mwaka ũyũ twagayania nĩtũronire karaumĩte ciringi 159. Koguo arĩmi maratwĩra megũtũtigĩra ciringi 4 nĩgetha tũhote kũrani society mwaka ũyũ ũrathiĩ na mbere. Chairman, mũrarĩ na kiro cigana? Twarĩ na kiro 791 na 903. Na no njĩre arĩmi aitũ a gũkũ Gathatha marĩme kahũa wega mongerere kiro tondũ kahũa karĩ na mbeca. Tondũ mũngĩrora average ya kuma mwaka ũcio ũngĩ no ũyũ mwaka ũcio ũngĩ twarĩ na 145 no twarĩ na 155. Koguo nĩtũrongereire ciringi 10. Kahũa mararĩ na kiro ta 800 no ũyũ nĩ wĩra mwega. No nĩ wega njuge atĩrĩrĩ, factory yanyu ĩngĩkorwo ĩna kiro 100,000 mũtingĩhota kũrĩha na percentage ĩkinyĩire. Kahũa rutai kaingĩ nĩgetha kũnyihia kĩrĩa gĩtagwo cost of production. Mawatho ma gũkũ Gathatha nĩ mawatho mega tondũ gũkũ kĩama gĩtikombaga, ũguo gũtirĩ hĩndĩ mũkarengwo atĩ nĩ thirĩ. Ithuĩ gũkũ Gathatha tũtikoragwo na borrowing power, tũtitwakorwo na borrowing power. Tũkaga tukagayana mbeca tugatigĩrĩra tũkorani nacio nake mũrĩmi agathiĩ na ciake akahota gũthiĩ kwĩbanga na kũgũra ndawa na bataraitha. Na nĩkĩo tũhotaga gũkinyia rate njega ũguo tũtithiaga gũkomba handũ. Ithuĩ gũkũ Gathatha kĩrĩa gatũmire tũkinyie hau nĩ kũrĩ hĩndĩ wakombagwo wakinya kũruta rate mbeca iria nyingĩ igathiĩ mathirĩ-inĩ, nĩkĩo arĩmi maregire gũcoka gũthiĩ gũkomba na kĩama gĩkĩgirio gĩtikanakombe ona ndururu ona ĩmwe. Ũyũ nĩwe manager wao. Harĩtwa njĩtagwo Jacinta Wanjikũ na nĩ factory manager wa Gathatha Farmers Cooperative. Kahũa gaitũ karĩa karendetio AA na AB rarĩ nyingĩ kũrĩ grades ici ingĩ na nĩkĩo tũrahotire kũrĩha wega nĩ ũndũ wa premiums grade gũkorwo irĩ igũrũ. Kahũa nĩ tũrahotire kwendia wega gothe through Nairobi Coffee Exchange na karĩa kagũrirwo the highest AA yagũrirwo $520. AA rĩrĩa ragũrĩtwo lowest yagũrirwo $242. Koguo kogothe kagũrirwo ta karĩa kagũrĩtwo thoko cia mbere, mũrĩmi wa Gathatha nĩ angĩrakorirwo agĩkĩra kĩndũ kĩega mũhuko na akene korwo thoko ndĩagũire. Ha nĩ wega nawe mũrĩmi nyambe ngwĩre ũgĩthiĩ kũria chairman wanyu kaĩ mbeca citũ ciha amba mũrie tũrarutĩte AA kahũa kaigana atĩa, tondũ nĩ waigua aya kahũa kao ka AA, AB na PB kararĩ kaingĩ mũno. Ĩno nĩ mbegũ ĩrĩa ndungu hũnu na ĩtarĩ mũrimũ na nĩkĩo chairman akoiga noguo mwaigua tũrarĩ na nyingĩ mũno. Na ningĩ ona aruti a wĩra aitũ arĩa twandĩkĩte nĩ mamenyagĩrĩra kahũa ka mũrĩmi gakinya gũkũ, tondũ mangĩaga kũmenyerera karĩ gũkũ ũgatingĩona mbeca ta icio tondũ no gathũkĩre ona thothaitĩ. Kahũa gaitũ tũthĩaga na macini ĩno ya Wiko pump ici njerũ iraumire rĩu. Kahũa ona karutwo macini-inĩ nĩ gatwaragwo mĩtaa-inĩ kana drying tables-inĩ, karĩkia kũniara maĩ gagacoka gakarutwo drying tables gagatwarwo greenhouse. Kũu greenhouse nĩkuo gakoragwo gakiumĩra mũico kabitha, kaigagwo drying tables thikũ ta igĩrĩ ũguo gakaniara maĩ. Karĩkia kũniara maĩ gagatwarwo kũrĩa greenhouse kanina thikũ ta 7 gagacokio thitoo nĩgetha kahote gũthiĩ thoko. Nĩ wega njuge atĩ Kenya ona tũngĩgakorwo na mawatho ma mũthemba ũrĩkũ tũtangĩgacokanĩria kahũa gaitũ, agũri magokaga magatũkora tũkendia direct tũtigateithĩka. Thĩinĩ wa Kenya rĩrĩa tũkahota gũteithĩka rĩrĩa kahũa gaitũ gothe gakorwo gakĩendio direct. Ta rĩu mũngĩrora example kũrĩ kahũa tũrendetie thĩinĩ wa mũnanda na $500 ma $20 na harĩ kangĩ karagũrirwo o thĩinĩ wa mũnanda kahũa kega biũ na $200 na no kahũa karĩa karagũragwo $500 ma $20 na karĩa kangĩ akagũrwo $200. Rĩu nĩkĩo ũkona average ĩyo yacario mũrĩmi ndarateithĩka, no kogothe nĩ kendagio o rĩmwe gakagũrwo mbeca njega ũguo mũrĩmi angĩteithĩka mũno makĩria. Na ko thirikari no ĩtũteithĩrĩrie kahũa kendagio direct karĩa kaingĩ arĩmi no mateithĩkage mũno makĩria. Nĩ waigua kahũa karĩa kega biũ maragũrĩirwo $520 no harĩ kangĩ karagũragwo $200 irĩ kĩndũ. Kahũa gaka no kamwe koimĩte mĩtĩ-inĩ oro ĩmwe, mũcamo no ũrĩ ũmwe, no gakagũrwo gatiganĩte na makĩria ya $300. Ha reke njuge
niho thina uri tondu arimi a guku Gacatha koro kao kaguritwo uniform ri $500 ni mangirarihire oro murimi ciringi 200 na hau niho thina uri. Uyu ni murimi umwe na ni mukenu. Hari twajita Charles na ndi murimi wa Gacatha Cooperative Society. Mwaka uyu ni twarihirwo mbeca njega tondu twarihirwo ciringi 155. Mwaka ucio gitwarihirwo 145. Koguo nitwongereirwo na ciringi 10 kuri mwaka ucio ungi na tugakena muno. Ni hau ndikuongerera ngiamukira muthingi wa urimi kuma guku Gacatha aria mararihite na ciringi 155 na Gacatha guku Teto Nyeri njita murimi na bemwe Mwarimu Mucwe. Mugambo wa murimi tutikarore mwena omwe tondu mugunda ni gukutungata ng'ombe nayo ng'ombe ni gutungata mugunda urathakara ni undu wa ng'ombe nayo ng'ombe irathakara ni undu wa mugunda. Kile ninatilia manani sana ni ng'ombe. Maziwa yangu kangi mbei vile tunapeleka huko Meru Central na tunalipo na 50 bob. Toa ya ng'ombe utapaki hata na kitu. Magira guki mauri kavaru ni magawaru koga araki bitiruti ndotaicio. Thank you muno murutani. Riu ni kahinda ga guthomerwo mohoro na njira ndaya ari thaa imwe cia rucini. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Rucini. Kenya gweterera na hikiki riri ruhonge rwa IPRA rutanyitwo kumurika mathogora ma maguta umuthi. Minister Murkomen guthingatwo ahiuke kuhitana na ikundi cia nyanake iria cirobwo ni ateti na mundurume gukinywa igoti-ini agikuruhanio na mahitia ma kuraga mutumia wake mwena wa Nyathu na Bahati kaunti-ini ya Naikuru. Nikiria ni turatanya kuhaica tondu hindi ciothe ukuigua ati maguta ni manjia kwaga, especially tari kwina bara na kuria mabũrũri ma nanja. Ni turatanya ati no megwatie hau ati gutire maguta, no ithu ni twi maguta mekuo. Kungihotekeka no tuge tutikongererwo maguta, no ni korwo mekuongerera ri matigakiongerera na githuri kana kwigumira ri manine wa njiko. Augo mavaicagia na mbeca nyingi makaguithagia na mbeca nyingi. Ithuĩ twetereire kuthinjwo, gutiguo riu twetereire for the worst for the better. Kun sai imekuwa mingi na Murkomen hajakubali kabisa kumaliza. Kila mtu sahi anaunda guns. Ndio na mwanake to kugwa haha ari. Ko hatiuma mairi. Angikomie na rucini akorwo ni andu neheri atari muku. No riu akure ni undu ni anyure mai ma siweji anyito ne heho omerera ha. Ni rucini rwega Jumanne no ya tariki 14 mweri uyu wa ina gakunyitwa ugeni metha-ini itu ya mohoro njitikiria ngumenyithia maria tukuhaririirie ithaa-ini riri ria thaa imwe. Fidelis Wang'ang'a. Akenya metereire kuigua mathogora ma maguta maria ruhonge rwa kuramata thuguri ino rugukorwo rukianirira umuthi. Na Minister wa Energy Opiyo Wandayi augite ndari na riboti cia kana ruhonge ruru rwa IPRA ni rugukorwo rukihaicia thogora uyu riri githagathago kiria kiri Middle East githiete na mbere na kwambatiria thogora wamo thiini wa thi. Ongereire kuga kuri na maguta ma kuigana bururi-ini akiorota onjoria aria makoretwo makemahitha na kuga ni megutacukirio makinya. Mathogora maria mekwanirirwo muthenya wa umuthi ni ruhonge rwa IPRA megutumika kwambiriria muthenya wa rucio kwa ihinda ria thiku 30 na riu muingi uroria thirikari kumacaira na gwithema kuongerera maguta na gikiro kinene.
mwandiki witũ Joel Kimani wa Njuguna agĩtwambĩrĩria na riboti ĩno. Akenya magietagĩrĩraga rũhonge rwa kũramata mathogora ma maguta EPRA rũkorwo rũkĩanĩrĩra mathogora merũ ma maguta bũrũri-inĩ. Dalili ciothe nĩcionanĩtie gũtarĩ nganja mathogora ma maguta maya kwambatĩra. Minista wa hinya wa kũhũthĩka Opiyo Wandayi akiuga mathogora ma maguta mongererekete guothe thĩinĩ wa thĩ. Petroleum or oil prices have skyrocketed worldwide. So international oil companies, especially the ones that we are dealing with in G2G, have had to look for alternative sources of petroleum products. And I believe that's the case with any other, all the other players. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa EPRA Ndagĩtarĩ Joseph Okech augĩte nĩ mararanĩria na honge citiganĩte nĩguo kuona ũrĩa mathogora ma maguta mekũramatwo na nĩguo gwĩthema kuongerera Mũkenya mũrigo makĩria. We are doing a lot in consultation with the CS and other government agencies and even the head of state to ensure that this issue does not really impact our economy negatively. Vessel in question, if it was allowed, the prices would have gone up for 10 shillings. Government took a very decisive action. Anyiti itemi ngũrani sekta-inĩ ya ũkui kuma mwena wa Moro maugĩte nĩ meharĩrĩirie kwamũkĩra mathogora merũ ma maguta. Mamarĩtwo nĩ Patrick Mũnoru na njikara gũkũ mũciĩ wa Moro. Nĩkĩria nĩ tũratanya kũhaica tondũ hĩndĩ ciothe ũkũigua atĩ maguta nĩ manjia kwaga, especially tarĩ kwĩna mbara na kũrĩa mabũrũri ma nanja. Nĩ tũratanya atĩ no megwatie hau atĩ gũtirĩ maguta. No ithuĩ nĩ tũĩ maguta mekuo, ona tarĩ ũmũthĩ ũyũ nĩ njũĩ Moro maguta maihũire kuo. No rĩrĩ nimetereire atiriri ati rucio maguta mangihaica ri no mahaice na mahote kugetha kindu. Amarĩtwo njĩtagwo Gideon kuma mwena wa Moro keep left na ndĩ mũtwaria wa nduthi na pia no thia na probox. Nikwenda kuga atĩrĩ matigakĩongere kũringana rĩu na gĩthũri kana gwĩkĩra maũndũ maingĩ tondũ nĩ kũratuĩka kwĩna haro na kĩ maguta twĩrĩtwo meo ma kũigana na tondũ no nginya tuongererwo rĩ na kũngĩhotekeka no tuge tũtikongererwo maguta no nĩkorwo no mekuongerera rĩ matigakĩongere na gĩthũri kana kwĩgũmĩra rĩ manine wa njiko. Ĩndĩ nĩ morĩtie thirikari gũcaĩra Akenya rĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩanĩrĩra mathogora maya makiuga bũrũri wa Kenya nĩ ũkoretwo ũkĩhũthĩra ciĩgwatio cia mbara ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gĩtarũ-inĩ kĩa Middle East. Rĩrĩ mathogora ma maguta ma mabũrũri marĩa tũrigainie marĩ thĩ gũkĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Kenya rĩ na nĩho maguta maragerera rĩ gĩtũmi kĩa makinye kũrĩa magĩe na raithi rĩ na Kenya makome na goro rĩ thĩna ũkĩire ha. Korwo no mahoteri marore mwananchi wa kawaida especially ihinda rĩrĩ tũrĩ rĩ magũithie maguta no ngoro nĩ gũkĩgũithia na ciringi kana ngoro nĩ gũkĩhaicia rĩ matigakĩhaicie na mbeca nyingĩ ikũhota kũraga mwananchi wa kawaida. Andũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Nakuo mwena wa Kĩrĩnyaga anyiti itemi rĩu maroria thirikari kũgathĩka mĩtaratara ya kũmagitĩra kumana na ithingithia ta ici iria itangĩthemeka. Maugĩte thirikari ĩrĩ na itemi nene gũtigĩrĩra thogora ũyũ ndũnahinyĩrĩria Mũkenya mũno na njĩra ya kũnyihia magoti marĩa magathĩkagĩrwo maguta kana ningĩ kũgathĩka thaĩrĩra ĩrĩa ĩrengagwo Akenya igoti. Johnson Mũrĩithi nĩaranĩirie na mũingĩ. We are more than confident. Our G2G arrangement is robust enough to manage any near-term uncertainty. Ni Minister Opiyo Wandayi rĩrĩa thĩinĩ wa kamĩtĩ ya mbunge ya bũrũri na rĩrĩa akorirwo akiuga ndoĩ kana maguta nĩ megũkorwo makĩbaica na wakorwo nĩ megũkorwo makĩbaica o banini. Ũndũ ũrĩa Mũkenya ugĩte ena mwĩboko mũnene atĩ maguta megũkorwo makĩbaica kũrũmĩrĩra wagi wa maguta ũrĩa ũrakoretwo ũgĩthiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. Maguta nĩ mekuongererwo. Rĩu ũmenye rĩu thĩna wa maguta kuongererwo nĩ atĩ yaikio ndĩgĩikagie rĩngĩ. Rĩu yaikio rĩu gwakora rĩu na yaikio thogora wa andũ gũkuo naguo kongerere rĩu nĩ tũkũmĩrĩria na tũmũhe kahinda kau atigĩtie rĩu no nginya tũrikarikie mũhuko koguo economy no tũrahinyĩrĩrĩka. Nĩugĩte kũbaica kwa maguta gũthiĩ na mbere na kũbũrana na ngarama ya mũtũrĩre kuona rĩrĩa maguta megũkorwo makĩbaica indo nyingĩ ona cio nĩ igũkorwo ikĩbaica. Wona maguta mabaica ithuĩ ta andũ a bonda no katũkuongerera mbei angĩkorwo ũrathiaga na 50 town service ũrĩthiaga na 70 kana 80. Andũ marabithĩte maguta mabota kũbaicia maguta na tondũ tũraigua marabaicia na mbeca nyingĩ. Kuga atĩrĩrĩ oguo mabaicagia na mbeca nyingĩ makagũithagia na mbeca nyingĩ. Ithuĩ twetereire gũthĩnjwo gũtigwo rĩu twetereire for the worst for the better. Nĩ tũĩ mokĩte gũtũthĩnja na nĩ twetereire matũthĩnje tondũ ũguo nĩguo marenda gwĩka. Ũguo marabithĩte maguta nĩ tũramenyaga metereire gũtũthĩnja no anyita na nĩnjũ megũtũthĩnja na mbeca nyingĩ. Ithuĩ tondũ mũratũbithĩire maguta mũratũtiga tũkĩrĩa thĩna turamwĩra
mututhinje bio ugo tondu nigo murenda na nigo twetereire. Riria mutongori wa bururi ari munini wa mutongoria wa bururi riria kwari na mbara ya Ukraine nekoretwo agiukirira uria wari mutongori wa bururi Uhuru Muigai Kenyatta thutha wa kuga mbara niyo yakoragwo gwekireta thina wa nyibu wa maguta. The people telling us about Ukraine and Russia are also telling us that there is no shortage of fuel. Vindi ya mbara ya Ukraine ndo yeciragia maguta nika Uhuru araretero akendia. Riu tha ici niwe kuo utongoria-ini. Bena ni mukuria ngatondu mbara no ngithi na mbere ogwithiete. Ugire ni mabeni no riu mutionete kweli. Uria mweragwa. Eni tiga riu muruga ni mekuongererwa. Nikamekwaga no turaboya ngai atiriri mbare rurugame. Ngirivotino ro FM kuma county ya Kirinyaga njitagwo Johnson Mureithi. Inoro shesheni hakuhe nawe. Akenya riu ni matariirie wagagu wa kuongerereka gwa ikundi cia nyanake iria irahuthika guthararia mishemanio ya kiuteti. Gikundi kia aikari kaunti-ini ya Uasin Gishu maugite uyu ni undu ungirehe hathara nene kuri bururi matuko-ini maroka. Riu marenda minister wa ugitiri wa thiini wa bururi Kipchumba Murkomen ahiuke kuhitana na ikundi ici iria irombo ni ateti itanarikia bururi handu horu. Salome Murugi ni aratariria. Niritana ririkitie gwikio ni aikari amwe a kuma kaunti-ini ya Uasin Gishu aria marauga ati ona gutuika minister wa ugitiri Kipchumba Murkomen ni ahitite kuhurana na ikundi icio cia nyanake ugokorwo uri undu mwega agikorwo ni akuonania na cieko makiuga ati thayo wa bururi wahota gutharara agikorwo ikundi icio itikuhuranwo nacio. Murimu wa bagiriria no bage kuhitirirwo tene utana bagutherema 2027 twaga kwimenyerera murimu ria twari nago 207 ni turona ugicoka riu turorio thirikari ya William Ruto rais wetu wa bururi na minister cio wake Murkomen matigamamiririe magerie mahitane muno na ikundi ici ugo ti uguo tutirona thayo mwaka-ini wa 2027. Kun sahi imekuwa mingi na Murkomen hajakubali kabisa kumaliza. Yeye mwenyewe aweke mikakati ya kumaliza hiyo guns. Sababu kila mtu sahi anaunda guns. 2027 iko hatari kabisa. Utakuwa kuna guns mingi azibochunga, serikali azibochunga. Ni hatari sana kwa nchi. Sababu ukiona Trans-Nzoia, ukiona Western, ukiona hata Kisumu kuna guns kila mahali. Hiyo ndio inaonyesha mahali tunaenda ni mbaya zaidi. Tusibochunga. Horo andu amegwitwo guns ti andu ega. Gunu akoragwo ari nithito wana siasa mararuta wira ucio muru wana siasa mena mitugo miuru muno na ni magirirwo matiga mundu wothe ura sponsor gun ni agirirwo akashifio pio akemeo pio to ti mundu mwega ucio rendera bururi maundu mo. Makiaria guku Eldoret kaunti-ini ya Uasin Gishu ningĩ mathiĩte na mbere kũria mbeũ njĩthĩ matigetikire kuhũthĩrwo ũru nĩ ateti guthararia mishemanio makimera ati fujo itire ũndũ ingimateithia naguo. Naguo horo wigie guns tunaona kiendelea thĩinĩ wa bũrũri witũ nĩ tũraregana naguo na vijana arĩa maratumĩka mũmenyerere mũno tondũ wana siasa maramũtũmĩra rucho mũtigakorwo hamwe nao na umenye wanyitĩkana we no ũkua mũtharabu ũcio wiki. Ningĩ rĩa mũreka ũguo nĩ mũragĩa na ũndũ wa kũgũithia na kuonania tũtirĩ na thirikari kana mũkaogithia umithio wa bũrũri na tugire no ndwa kuregana na horo wa guns. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Thirikari nĩ yambĩrĩirie waki wa thoko ya mũigana wa ciringi milioni 600 mwena wa Gikomba gũkũ mũciĩ wa Nairobi thikũ nini thutha wa kweheria onjoria arĩa mendagĩria hakuhĩ na rũĩ. Waki ũcio ũrugũrĩtio nĩ gavana wa kaunti ĩno Johnson Sakaja, mwandĩki mũkaru wa ministry ya waki Charles Higa hamwe na kamĩtĩ iria ikoretwo ikiramata mubango ucio na nitanyitwo kurika thutha wa mieri 6. Sakaja augite onjoria ria marathamirio nigetha kuhe mweke waki wa thoko nio makaheo mweke wa mbere wona yarika. Jathani Kamau no okoretwo akirumanirira na ici. Ciumia igĩrĩ thutha wa kweheria onjoria arĩa marendagĩria mita 50 hakuhĩ na rũĩ rwa Nairobi thĩinĩ wa thoko ya Gikomba, rĩu thirikari nĩ yambĩrĩirie gwaka thoko njerũ ikereka rĩa mbere. Nĩ waki ũrugũrĩtio nĩ gavana Sakaja na mwandĩki mũkaru Higa hamwe na maabitha anene ya kamĩtĩ ya gũtheria rũĩ rwa Nairobi, kũrĩa thoko ĩtanyĩtwo kũhũthĩra ciringi milioni 600 na ĩgĩtanywo kũrĩka rungu rwa mĩeri 6. Watu wangu mninichague ndio gavana wenu, mtuamini. Siwezi waletea mradi ambao ni mbaya ama itawaumiza, hakuna kudhulumiwa. Sakaja nĩ ateterithĩtie onjoria arĩa mathamirio nĩgetha thoko ĩyo yako nĩo makaheo mweke wa mbere wona yarĩka. Na wote ambao walikuwa wanauza wote watapata nafasi yao hapo, ama ni aje? So kama kuna mabroka pahali wanafikiri wataingia katikati,
wasahau. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto augĩte mũtaratara wa gũcenjia na gwaka thoko njerũ ya Gikomba ũgũkinyanĩrio na makereka matatũ. We are going to transform Gikomba in the next 6 months. Yes. You will see another Gikomba. That phase 1 will cost us about 800 million. And then we will put in another 3.8 billion. And then I'm going to put in another 5 billion shillings. Because Gikomba is a national market. People come from Meru. People come from Murang'a. People come from Busia. People come from Homa Bay. People come from every part of Kenya to Gikomba to get their wares. Onjoria thoko-inĩ ĩno nĩ mahũkĩte kuma na muoroto wa thirikari kũrĩa mũikarĩri gĩtĩ wa thoko ĩno nĩwe Mbũgua Kĩbathi akoretwo akiuga andũ arĩa makoretwo makĩgunĩka na gũkomborithia onjoria iwanja nĩo mararegana na tabarĩra ĩyo. Thirikari nĩ ĩrutĩire gũtũthondekera thoko na nĩ thoko njega yũkorwo ĩra ngoroba 4 na twĩna it will be a very magnificent and a very modern market. It will be the best in Africa. Within the next 5-6 months it will germinate just next to the river. So andũ nĩ matiga gũkorwo mena guoya na maũndũ macio mothe twĩnamo. Mwena wake Mũgathe Ruto nĩ akoretwo agĩũkĩrĩra atongoria a kĩũteti arĩa marakungia ũteti tabarĩra-inĩ ĩyo. Surely, when a leader goes and mobilizes people in Gikomba and goes and tells people in Gikomba, don't move, continue to do your business in filth, in the mud, and that leader, they buy nothing from Gikomba. They never go to Gikomba to shop anything. Gary Fotara, Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, Jetago Jathan Kamau. Inoro Roshini. Tũkũrĩkĩrĩria kaunti-inĩ ya Naikuru kũrĩa mũndũrũme ũmwe kuma itũũra-inĩ rĩa Nyathuna gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Bahati atanyĩtwo gũkinyio igoti-inĩ ahingũrĩrwo thitango cia ũragani iria ngero ĩrĩa aratũngirie mũtumia mararĩ ndũgũ. Mary Njoki wa mĩaka 42 arakorirwo akuĩrĩire nyũmba-inĩ yake thutha wa gũthecangwo na tũhiũ na kũragwo nĩ Paul Ndung'u ũrĩa nĩwe ũrathire gwĩtana borithi. Robert Wamaina atũtirihire na ici cia kĩeha. Mwĩkũĩrwo mũnene wa njũragano ya Mary Njoki mũtumia wa mĩaka 41 kuma itũũra-inĩ rĩa Nyathuna wodi-inĩ ya Kabatini gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Bahati nĩ atanyĩtwo kũrangithio mbaũ-inĩ ũmũthĩ thutha wa mũndũrũme ũyũ gũkorwo nĩwe ũrambĩte kũhũra riboti ceceni-inĩ ya borithi akiuga nĩ ahũrwo nĩ mũtumia wake ĩndĩ macũngĩrĩro kũrakorwo nĩwe ũrahũrĩte mũtumia na akamũragĩra nyũmba. Twatindĩte nake ira gwakwa acoka arauga nĩ ainũka ndageria kũmũthaitha ararega etagwo Mary Njoki nĩ mũtumia wa ciana 3 mũthuri wake nake erĩga gũkua. Agĩkĩra mũkonde ndeto ĩno komanda wa borithi Bahati nĩwe Charity Karemi augĩte ciĩko ici nĩ ciongererekete na njĩra nene kuona ona mweri ũmwe ti mũthiru kuma mũndũrũme ũngĩ onake oraga mũtumia wake na njĩra oro ĩno gũkũ Bahati. Paul Ndung'u Gathairu alikuja kwa station. Vile alikuja kwanza akakuja akasema jana jioni huyu bibi yake ambaye anaitwa Mary Mburu alimpiga. Ni kwa sababu alienda kumtembelea akakuta wakiwa na mwanaume mwingine na ambaye tunatafuta na tujaweza kujua jina yake. Immediately police officers wakaenda kwa nyumba yake ambaye iko Kabatini live location na wakapata mwanamke ambaye alitambuliwa kama Mary Mburu na ambaye wamekuwa na uhusiano na yeye akiwa already amekufa na alikuwa amekatwa shingo, uso na kichwa. Alikuwa na majeraha kadhaa. Tumeshika huyu accused person Paul Ndung'u Gathairu, tuko na yeye na kesho tunampeleka kotini na mashtaka ya mauaji. Atongoria matũũra-inĩ rĩu magĩthingata mũingĩ kwĩyaragia na gwĩkĩrĩra mĩario gatagatĩ-inĩ ka endwa erĩ arĩa magĩa na ngũrani nĩguo kũnyihia njũragano cia mũthemba ũyũ. Njĩtagwo rĩa Wambui wa Ng'ang'a. Harĩ ũndũ ũmwe tũkwenda kwaria thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ ritũ kũringana na ndawa iria andũ marahũthĩra tũkona tarĩ cio ciratũma naguo athuri aitũ harĩ ũndũ mũingĩ mehoya. Violence does not pay. Na rĩkorwo tu andũ no metĩkĩre kwaranagĩria tondũ thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ ritũ nĩ gũkoretwo na ngũĩ nyingĩ mũno cia mĩciĩ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Inoro Roshini. Netufa wa mathako.
Ana mwende mwako wakwa te muthenya wako no abiririe wega hotare na kauru riu ni idare ngiri akinya nigetha tuguthuke wantu moja hoginya kuri iharu-ini citu nigetha tuone ciana cia tumia irathi na mbere na kwegarika undu mwana gwetingunia thiini wa iharo mwanya mwanya na karibu jorua ya kuyuka tarusi agithie kurugamiria uhiki mathako-ini ma Olympics ihenye na mita 800 hetagwo Emmanuel Wanyonyi ni athameire ihenye na mita 1500 kurene mwihoko wa gutwika jorua ya thiini wa mahenya ma Kipkeino Classic maria makagomanithine kana makagomithania jorua cia thi yothe guku bururi-ini aria makorwo magiuka mweri 24 mweri uyu ungi uthamite ihenye riria oikaine nario ni Gabe Thomas wa kuma bururi wa America uria ugoka guku bururi-ini kugeria thinokia ciake cia maru ihenye na mita 400 handu ha ihenye riria oikaine nario thi yothe ria mita 200 guku Ferdinand Manyara akihiuka ta mugu ihenye na mita 100 kaidino kau murugamiri munene wa kamiti riria hariria macindano maya Bernard Koriri ni uretie mashabiki makiumiria kwa wingi hĩndĩ ya mahenya macio magwo muthiruko wa Gold Tour kiharu-ini kia Nyayo National Stadium mweri 24 mweri uyu. We are asking the Kenyans to be large numbers to come and watch, come and cheer and make sure that we elevate this event to the levels that is required. The President has already mentioned to you that we are looking forward to having even better events like the World Championship. We are also talking about the Diamond, which is in the pipeline, which is actually very close. But we cannot get those ones to be assured to be given unless we show the world that yes, we can organize an event at that level. Nayo timu ya Manchester United haya buritwo ta macio hiki mutirie ni timu ya Leeds United na gurigire kwemwe haria matarinde toro ni gukena ni kwatana timu ya Manchester United ni kwa orita ya mbere hari miaka 45 Noah Okafor ari munyakata wa mwana wa ciarirwo arumite gudi mana kuigiria guru icio igire dakika ya gatandatu odumwe na dakika 29 guku muthaki Casemiro akigiria timu ya Manchester United maithori aria macokire gukorwo makirikia maria arume 10 muthaki wa Lisandro Martinez kuheo kadi dune. Into the middle over the header Calvert-Lewin. Yes, it's there from Okafor. No, Okafor with a side foot into the corner of the net. What a start for Leeds here at Old Trafford. Okafor with a volley. Yeah, it's gone in. It's gone in from Okafor. Took a deflection that beat the dive of Lammen. It's dreamland for Leeds United. It's Manchester United 0, Leeds United 2. Casemiro with a header. And Manchester United are back in this game. Leo maumĩrĩra macio maratigire timu ya Manchester United ĩrũgamĩire wega hona ba 3.55 guko timu ya ya Leeds United magikinya 36 na ugo gukorwo magĩthema gukorwo magĩikũrũkio ngathĩ kĩmera gĩkĩ kĩngĩ. Naguo utuku wa ũmũthĩ nĩguo Betika cia UEFA Champions League kinyĩria timu iria igũkorwo igĩthaka wega nĩ timu nyanya thĩinĩ wa Betika ici igũkorwo igĩcokera no utuku wa ũmũthĩ kũrĩa manager wa timu ya Liverpool Arne Slot ena mwĩhoko mũnene mũno atĩ timu ĩno yake ya Liverpool ni gukurekeganania maundu makorwo makiguthwo na ngori igiri gwa kivugu thini wa mukondo wa mbere ria mekorwo makinyitwo geni timu ino ya Paris Saint-Germain ya kuma kure bururi wa Faraja na magithakira kiaro-ini kia Anfield. Agi mena ngucanio ni timu ya Atletico Madrid magithakana timu ya Barcelona aria timu ya Atletico Madrid mari na mwihoko wa guthie na mbere na kugario ni timu ino ya Barcelona aria maguthire na ngori igiri gwa kivugu mukondo wa mbere na muri haru-ini ni bamba moto sana jite kwa fari mwenyewe Jeremiah Kimani. Netumva wa mathako na Noro FM. Amigad nĩo mũgitĩri njorua waku kumana na kĩgunyũ kĩa ngũnganĩkio Fall Armyworm na rĩu nĩrĩkĩtie gũcokereria thoko-inĩ. Amigad nĩ ndawa ĩhetũkĩtio nĩ thirikari kũraga Fall Armyworm na nĩ ĩrahũthĩrwo nĩ arĩmi guothe bũrũri-inĩ. Gũra Amigad agrovet ĩrĩa hakuhĩ nawe. Amigad kuma Farmfix Africa. The Shri Jain Youth League ni maragwetera rigitani tari marihi wa mwaka uyu ne makaheana ũtungata wa ũthũrimi wa maitho, matũ, maniũrũ na mũmero nĩyo ENT ũrĩa ũgatongorio nĩ arigitani a kuma bũrũri wa India. Ũrigitani na ũthũrimi ũyũ ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere thukuru-inĩ wa MT Shachania Girls High School Thika hakuhĩ na thibitarĩ wa Naidu kwambĩrĩria tarĩki 10 nginya tarĩki 15 mweri ũyũ. Ũrigitani ũtarĩ marĩhi wa the SHA Free Eye and ENT ũrũgamĩrĩirwo nĩ the Shri Jain Youth League ũnyitanĩri-inĩ na ceceni Noro FM. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni. Mutara
mutarariko uria turaga ota wendo wa maitu no wa Star Soft Water Lily Sensations Zero ira yongereirwo mutarariko mwega maita mana riu wigwatire sachet yaku ya Star Soft Water Lily Sensations umuthi na shiringi 20 tu. Toyo arwaru magometa makanegena muno ijao morite wodi makoiga manirire dawa icio ni nduru ateciaga gucenjio mundu egwicokera mucie mundu uyu ni mugeni ona wa magegania kuigua murwaru akira ndagitari uria kumwika nucio wakwirire uturo ni muikuruko nigetha negene oguo nitumagerio kidogo andugo mokai irenda wona ire nduru mwitikie Jehova niwe ui ngoro cianyu igai kumaka magerio matituraga ariugwa kirĩrĩirie Ngai akĩmũhotanĩra. Kuririria kana kwahote koguo gitumi no gukorwo uri umwe wa rwarutaya hindi iria wanateta ni maundu guthuka wahoteka ni ndawa ukoragwo tarenda kunyua hindi iria wetikirie no giuka hari Jesu twari undu waregete ni uria wonetio ni ngoma ni wabataire ndawa nakuohwa ironda na wĩra ũcio ũkĩrutwo no mũhaka ũmĩrĩrie andũ gomokai nĩwenda wona irĩ ndũrũ mwĩtĩkie Jehova nĩwe ũĩ ngoro cianyu igai kũmaka magerio matitũraga ariumbwo kirĩrĩirie Ngai akĩmũhotanĩra. Yari njĩra nyingĩ cia kũrigita mũndũ kũringana na ũrĩa mũrimũ wa mũndũ ũcio ũtariĩ na to nginya gerere njĩra ĩyo ũrecirĩria gĩtũmi gĩarĩ igũrũ nowe ũrĩ thĩ no ya mehia na mang'erwara magũ merirĩria kũhona ndakenire nĩ kwĩrwo athiĩ agethambe Jorodani erĩraga Jehova nĩekuona nene wake amũtũme njũĩ-inĩ njende mecekirie ndete andũ gomokai nĩwenda wona irĩ ndũrũ mwĩtĩkie Jehova nĩwe ũĩ ngoro cianyu igai kũmaka magerio matitũraga ariumbwo kirĩrĩirie Ngai akĩmũhotanĩra. Guteta niria mũkũnyamara tondũ nĩ mũtuĩkĩte mĩthabibũ ya mũgũnda no mũhaka mũcehwo mũrutwo njahĩrĩra nĩguo maciaro manyu makenagie mũmbi wanyu. Ningĩ mũrĩ thahabu cia Ngai gwĩthurĩra na no nginya mũtherio nĩguo mũhanane nake koguo kiragĩrĩria rĩrĩa kũrũngwo icũrĩ gĩtũmi thahabu ĩrĩa njegegeragio na mwaki andũ gomokai nĩwenda wona irĩ ndũrũ mwĩtĩkie Jehova nĩwe ũĩ ngoro cianyu igai kũmaka magerio matitũraga ariumbwo kirĩrĩirie Ngai akĩmũhotanĩra.
Ucio tumwitaga Nahashon Maina ruboretagwo Adogo Mukai na rwatukinyiria wega cihandite thaa 1:29 ukiri mwega rucine nitukwenda kurikangia na githaa giki nigetha twarie na mubunge wa Korea Githunguri Gathoni wa Mucoba aturi niki kurathie na mbere muthikiriria no ne gukunyita ogeni muthenya wa umuthi ari tariki icio tukuga ni tariki tugaga ni tariki 14 umuthi niguo maguta matanyitwo gukorwo makiongererekana na njira nene muno no gukuririkania maundu ni mega. Leo ndenda kuhiuka moja kwa moja ginya Korea kwado megwitwo Eden Tea na Eden Tea ni mashani ma Eden Tea makoragwo mapakitwo ni Karirana Estates Limited na andu aria makoragwo mabataga na Korea mashani ni mari muru ni uguthio kore kou nikuo mashani maya ma Karirana Estates Limited makoragio na nikio tukwenda muthikiriria umenye ati makora mashani maya magethwo mathio magacoka magapakwo wega. Eden Tea makoragwo magikuhe kana mashani ma Eden Tea makuheaga mashai gikombe kinyitite wega tondu inashika haraka. Eden Tea no ikoragwo na tea bags tangawizi nigukoragwo na green tea na purple tea na yoshukaga na idogorani kana ipakitwo gorani Korea matukaine orodomwe na ma supermarkets. Tugaga Eden Tea the finest garden tea kuma Korea twitaga Karirana Estates Limited. Wenda kunywa shai okuga ina mushamo kana wena mushamo mwega nikoragwo na munungo mwega na rangi waguo ri ndungitigithia Eden Tea guthuka ndukaine na nikota gukorwo ugiikara kana ugikorea kwagirire. Ndio kana wanaigua wana share mushie ukaigwa wendo wa mushiari ona wa mugeithio kaigwa genuinely mushiari ucio ni mukenu niwe na turauga ne tukwenda kuigwa kiondo kiu riria twahura nguo citu ne tukwenda kuigwa mutarariko mwega wa hindira ngui huritwo ni maitu kana hindira araruga kindu ne tukwenda kuigwa maundu macio mothe ini umenyete ciegie New Star Soft Water Lily Sensation ikoragwo na wega maita mana magutuma nguo ciaku cikare wega cikare wega na cikare na mutarariko cio mwega na rironekana na ciringi 20 wigurire Star Soft Water Lily Sensation muthenya wa umuthi na tukwiraga waguthuka ndukaine ni ugukora New Star Soft no kahota gukorwo ugikinyukia ikinyaru ringi muthikiriria wona waguthuka ndukaine wigurire New Star Soft na ukahota gukorwo giteithika ari thaa 1:31 muthikiriria tugucokeria ngatho ni tondu wa gukorwo wi hamwe na ithuĩ muthenya wa umuthi ari muthenya wa Tuesday. Ndeto iria ciekwo ciena urito muingi ni icio touga ciatumia gukorwo magitharikirwo cieko ciatumia gutharikirwo ni cingihite na njira nene muno. Reke twambe tuikirie hanini na tugicokereria no gukuririkania ati umuthi ni tukwaria ciegie mugunda wa Korea mwena wa Githunguri na mugunda ucio wa Korea mwena wa Githunguri ukoretwo wina ngucanio ugituika kuri na andu marenda gukorwo magikungia wara mutongoria kana hihi MP waku ni egutwira niki kurathie na mbere thai kana thaa igiri itigite ndagika 28 mathaa uramenyithio ni Inoro FM rura mukiro memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro mushi watu ginotana ugima wa mwiri. Colorectal cancer ni tukoragwo tukirumbuya muthi wa uhoro uyu ona kana mweri uria ukoragwo konainio na uhoro wige colorectal cancer na theme ya mwaka wa 2026 rauga ati advocacy, equity and urgency to increase screenings ona kana gukorwo tugithimwo nigetha tuhote kwimenya. Niki nikio gitumi kiria kiratumire njethane na ndagitari Kinuthia Njenga nigetha hote gututariria makiria uhoro wige colorectal cancer. Ni ngatho muno wa mbui ni kunjitori gitwariria andu aitu na especially tumahende tona tuma inform tondu mweri uyu ni mweri uria turirikanaga murimu wa cancer uria witagwo colorectal cancer. Colorectal cancer ni cancer iria ya mutura na cancer ino ni iria irakura narua na iria most common na gutiri mundu tari risk ya gukorwo akirwara murimu uyu. Colorectal cancer ino yajagia kuma haria mara macemanĩtie na mutura all the way guka nginya haria kioro kiumagira. Colo means ni colon ni mutura, rectal means ni haria kioro kiraumira na so
colorectal cancer ni koragwo muno common kuri andu airu na muno also ni ukaga ni undu wa family kugikwo kwa family ni ri history ya colon cancer tikuga andu othe ni mekugia no ni gukoragwo ari risk ya kugia murimu uyu ni ukaga angikorwo mundu ena lifestyle etari njega na lifestyle etari njega ni andu aya mariaga low fat diet. Low fat diet ni indo ici urona processed starches urona tukiria na risk ni reduce agako mune araria high fiber diet, manyeni, maboga, spinach, whole grain na indo ta icio. Colorectal cancer yoka ni kaingĩ ndĩrĩ ndariri na harĩ ndariri rĩngĩ iria most common tuonaga rĩngĩ mũndũ no akorwo nĩ araharwo, mũndũ no akorwo nĩ ena kũũmĩrwo nĩ kĩoro, mũndũ nĩ aturwo nĩ nda, mũndũ ena thakame kĩoro-inĩ na to nginya ĩkorwo ĩ thakame clear ona kĩoro no kĩire. Na kĩrĩa tugaga nĩ atĩ mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩmenya pattern ya ũrĩa kĩoro gĩake gĩathiaga, tondũ ũngĩkanjia gũkorwo wĩna change ya pattern ya kĩoro gĩaku nĩ ĩkoragwo arĩ o risk ĩmwe ya gũkorwo na thĩna ũcio. Ku lose weight, ũngĩkona mũndũ ũranjia kũte ũritũ kana wone mũndũ thakame yake ĩrathiĩ thĩ ĩrĩa twĩtaga anemia ĩtarĩ na handũ tũrahota ku explainĩra, kana wone mũndũ nĩ anjia gũkorwo akĩaga hinya, colorectal cancer nĩ kĩndũ kĩagĩrĩirwo nĩ gwĩcirĩrio. So kũdiagnose colorectal cancer kaingĩ nĩ twanjagia na kĩoro, twanjia na kĩoro tũngĩona thakame kĩoro-inĩ ĩrĩa twĩtaga occult blood nĩ twanjagia gwĩciria test iria igĩtũngĩka na ĩrĩa ya screening ya cancer nĩ ĩrĩa twĩtaga colonoscopy. Colonoscopy nĩ ka procedure ĩkagĩrwo thibitarĩ, ĩkagwo nĩ surgeon arĩa metagwo colorectal surgeon, na wona ĩno mũndũ aheagwo ndawa akanyua the night before na anyua akaharwo niguo mũturo ũcio there, niguo kamera ĩkĩingĩra ĩrĩa ĩtagwo colonoscopy ĩhote kũingĩra kũrora ĩthiĩ through na yona kĩndũ unusual kana nĩ karonda kana nĩ ũimbo nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩoywo biopsy na yoywo kanyama kau gathiĩ gathimwo konekane nĩ kĩ. Kaingĩ iria cionekanaga tarĩ polyps. Polyps nĩ tũũimbo tũhiana makunũ tũkũraga thĩinĩ wa mũtura na tũu nĩ tũ-increasaga risk ya cancer. No ũkore karĩ kĩronda na kĩronda kĩu wona gĩoka nĩ kĩanjagia gũkorwo gĩkĩanjia kũfumigate kana kũhiana ta kĩranjia kũnũka, na so nĩkĩo tũcokaga kuona thakame kĩoro-inĩ. Na tũngĩka colonoscopy yonekane ina thĩna mũndũ nĩ ekagwo biopsy na biopsy tĩkaga kĩndũ wiki 2 yoka yuge hena cancer no nginya tũthiĩ through process ĩtagwo staging, na staging either nĩ gwĩkwo na CT kana MRI kana yuge ndagĩtarĩ agĩtia PET scan. Staging yũkaga stage 4. Stage ya mbere nĩ ĩrĩa tugaga cancer ĩ hau ndiumĩte mũtura-inĩ, ya kerĩ nĩ ĩrĩa tugaga ĩ hau no ndiumĩte boundary ya onakorwo nĩ ĩrakinya mũico-inĩ wa mũtura ndĩthiĩte makĩria, ya gatatũ nĩ ĩrĩa tugaga nĩ ĩthiĩte ngaĩ-inĩ icio ciĩ hau surrounding na kana nĩ ĩthiĩte na mũno colorectal cancer yendaga gũthiĩ ini-inĩ ĩgĩthiaga kũrĩa kũngĩ. Mũndũ onekana nĩ atũmagwo kũrĩ oncologist na surgeon, either no athĩnjwo no ekwo chemotherapy kana ekwo chemotherapy na ĩrũmĩrĩrwo tondũ nĩ ũkaga na risk. Kuga mũndũ wothe nĩ agĩrĩirwo nĩ gwĩkwo colonoscopy mĩaka 45 ku screen ona tarĩ ndariri, na akorwo kwanyu nĩ kũrĩ mũndũ cancer ya colon mũndũ ekwo mĩaka 40, na akorwo ĩno mũtwĩkaga every 10 years unless kuoneke na gathĩna. Nĩ weiguĩra atĩ maita maingĩ colorectal cancer no ĩhithe, na ĩno nĩ ya ũhoro wĩgiĩ mara na mũno makĩria maya manene, na koguo kĩrĩa ũrabatara makĩria nĩ gũthimwo tene. Waigua karuo ndũkamaĩrĩrie, ngwĩraga atĩrĩrĩ nĩwe ũciethaga mbeca ici, reke citigakorwo no cia kwĩhumba, reke citigakorwo no cia gũkenia arata, nginyagia hĩndĩ ĩrĩa cirakũrora we na ũgima mwega waku wa mwĩrĩ, tondũ wĩ naguo noguo kũhota gũcietha makĩria orona kuo citiũrĩire. Na ngwĩraga atĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo, wĩ naguo ũgacokeria Ngai ngatho. Ũgima wa mwĩrĩ. Inoro ni stesheni yakwa ya maisha. Inoro igoro no irashina muhu. Inoro Rĩu nĩ thaa 2 tigarĩtie ndagĩka 22. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe, na ceceni hakuhĩ nawe tũrenda kwamba gũthiĩ kũrora ũhoro wĩgiĩ wendo wa mũciari, wendo wa maitũ, ona angĩkũhĩmbĩria ũguo nĩ ũkũigua rugarĩ, nĩ ũkũigua wendetwo na njĩra njega. Na twauga ndiũĩ kana nĩ ũĩ hĩndĩ ĩrĩa mũciari angĩkorwo nĩ akũhĩmbĩria na kwĩra mathĩna marĩa mothe wĩnamo nĩ megũthira, nĩ wĩiguaga ũrugarĩ ũcio, nĩ wĩiguaga wendo ũcio, ũguo no taguo ũkũigua wona wahũthĩra New Star Soft Water Lily Sensation. Ĩkoragwo
ikoragwo na wega maita mana magutuma nguo yaku ikare itheru muthenya wothe na ikare na mutarariko mwega o ta wendo wa muciari. Riu ironekana na sachet nekahota gukorwo ikiganira mbeca iria wina cio ciringi 20. Egeria Star Soft Water Lily Sensation muthenya wa muthi tondu tugaga na githungu because like mom's love, Star Soft freshness last long. Na kemundu urenda gukorwa kiguthuka kunywa gacai kunywa cai wa macani ma Eden Tea kuma Karirana Estates Limited. Ugithie na guku mena yari muru nuonaga kundu kuhanditwo macani makoragwo me mathaka wega, green njega uguo macanukite wega. Eden Tea ni macani makoragwo magethetwo wega, magathio wega na magaikara wega. Eden Tea uhuthiraga o tumacani tunini no gakorwo na cai kombe nyingi tugaga inashika haraka. Eden Tea ni rakorwo kana ni ragukinyira na tea bags, tangawizi tea, green tea na purple tea, neronekana na packages gorani. Tugaga wona waguthuka nduka-ini etia macani ma Eden Tea. Eden Tea, the finest garden tea. Muthenya wa ira ngirora Citizen TV ndanyitirwo ni kieha muno, na kieha kiria kiranyitire ni kia muthuri, na ti muthuri ni mwanake ndironire kuria gugwitwo Nairobi town. Na mwanake ucio haha aretwo Moses Mwangi na arutaga wira wa computers. Duka yake yafujirwo nekeiyo computers ekeiyo thimu, na ndiraiguire gitariria kauga uria agereire mathina maingi akigeria kuiga biashara iyo, biashara ya thimu cia goro, biashara ya computers etagwo Bingwa Computers. Na muthuri ucio arageririe kwaria na mwandiki witu wa mohoro witagwo Kirui wa Citizen TV. Arakora no maithori make marauma ati wambire gugiuka mundu agetua ni murata wa masoja, magikara hau na thutha wa ndagika nini mandu acio makiheo dawa na gukirukio, anake magiuka na ngunia magikuwa indo kuma thaa 7 thaa 8 maigiririe kana makurithirie ngari yo thaa 9. Mwanake ucio araugaga ena mathire mando, andu makamurio kande ha becari. Riu mwanake ucio acoka square one, no cio ti wici wa mbere. Hari wici ungi ningi turigite kuona kundu nduka-ini, nduka ya kwendia indo ici cia arume cia goro, ma-t-shirt, magoti, irato, mishifi, wallet. Andu makaingira magakuwa indo ciothe tari kuherithia, magakuwa ciothe. Ukarigwo ni atia kurathi na mbere. Wici ni ucokete matura-ini maitu, wici ni ucokete biashara-ini citu. Ona to uguo tu, mwandiki ungi wa mohoro nake wake studio kurarukio, kamera ciake irakuo na irathi. Ndiramenya ni ngome iriku ikuo ya guthukia indo cia andu. Ndiramenya mwanake ucio etagwo Mwafrika kana Mwafrika. Indo ciake ciothe irakuo, ciothe irakuo na irathi, na ciathie etagwo Macarius Ouma. Indo ciake ciothe irakuo kuria ofisi gwake irathi, na nirona andu ona matehumbirite. Wici ni wingihite muno, na nitukwenda turorerwo horo cio na njira nene muno. Masoja namo mena wira wa kuruta, ona mundu utaramenya tiga utindo kimwe entertain, tondu uguo niguo indo cirakorwo igithie. Niki hamu na tuhoke ati Ngai ni akuririkana muthuri ucio ugwitwo Moses Mwangi kana Bingwa Computers amurihe kindu na kingi, ni tondu niki hamu no kuona kio giake giothe, mbeca ciake ciothe ciatuika cia kurira ni tondu wa wici uria ukoretwo wikuo. Ni thaa 2 itigarite ndagika 18 muthikiriria, reke njoke mwe kwemwe nginya kuria kugwitwo kwa Eden Tea. Ni ndiranywa cai wa Eden Tea, macani mapakitwo kuma Karirana Estates Limited. Ugithie kuria miena ya Limuru nonaga kundu kuhanditwo macani mathaka muno. Eden Tea makoragwo magethetwo na magapakwo wega, na to uguo tu gacai kana tumacani toni ne kanyita wega. Eden Tea yukaga na tea bags, tangawizi tea, green tea na purple tea, na igoka na different packages matuka-ini maitu orodoma na supermarkets ire hakuhi na haku. Eden Tea tugaga ni the finest garden tea. Nawe muciari ukihurira twana twaku gakuo kana tukuo, kane furana, kane t-shirt, kane vest, kane mufuto, kane kinyatha, tigirana wahura na thabuni twitaga New Star Soft
Water Lily Sensation ukoragwo wina wega maita mana gucia kwigikara cina mutarariko mwega muthenya wothe no nduria mwega ni ati ni affordable na to uguo tumuthikiriria ciringi 22 ugakorwo wikaire wega tageria Star Soft Water Lily Sensation muthenya mumuthe ni tondu gutiri kindu gituraga ta wendo wa muciari ona waguthuka nduka-ini wigurire New Star Soft Water Lily Sensation na ni ukuona hena utiganu munene mutarariko mwega igwe mutarariko mwega na to mutarariko mwega ni maundu maku magakorwo makiri mega we muthikiriria wa Inoro FM no ririkane ati riu we no hote gukorwo ugika uguo twaria kugura thabuni ucio no cenjie mwikire wa maundu hari rwo gucaragia haha na wona twacokereria no gukuririkania ati we murimi no twende gukuririkania ugiteithika na Green Life ndagika icio ingi. Tumwitaga mutigaire Joseph Kamaro bururi uyu ni wito na netha igire itigaretie ndagika 12
ndagika ici 12 ni gutengerania na githaa na tugitengerania na githaa reke nyambe ngutware kuria kwa andu megwitwo Green Life Crop Protection na Green Life Crop Protection ni makoragwo makorobwetie na njira njega na nikio muthenya wa Thursday tugakorwo na mundu witagwo Harrison Kareithi nigetha atumenyithie uria arimi maraikara makimenyagirira mimera yao na to kumemera kana kumenyera mimera yao ni guikara makirimaga urimi uria tugaga ni kilimo biashara urimi wina umithio urimi ukumateithiriria murimi wa bebe kambuni ya Green Life Crop Protection Africa ni kurehire dawa ya kurwa na ngũnga kana fall armyworm dawa ino itagwo benzoron irathimwo na githimi gia 2.5 ml hari bobo ya lita 20 dawa ino iri na uhoti wa kuraga ngũnga hamwe na guthatia matumbi mayo cerera nduka ya dawa iria gukuhiririe utuike wa kwenderio benzoron murimi wa waru nyanya kahawa na other horticultural crops kambuni ya Green Life Crop Protection Africa ni kurehire dawa itagwo Cantona ya kurwa na muthigitho hamwe na mirimu iria yukanagia na riera dawa ino irathimwo na githimi kinini muno gia 20 ml hari bobo ya lita 20 cerera nduka ya gukuhiririe utuike wa kwenderio Cantona kana tugakuririkania dawa ino hoti wa kurigiriria na kuhonia all fungal infection hamwe na bacterial infection waguthuka nduka-ini wigurire dawa ino muthikiriria ndagwethera namba nigetha uikare ukimenyaga uria maundu mangi kwagirira agikorwo ni ukwenda gukorwo kirima urimi uria tugaga ni urimi wina umithio waguthuka nduka-ini muthikiriria wigurire dawa ino namba nicio ici 0797 090 396 0757 790 387 kune kwado twitaga Green Life Crop Protection na Green Life Crop Protection muthikiriria ni makorobwetie na njira njega na magikorobwagie na njira njega hatiri rutanganja ugakorwo wifagite wega na wona twacokereria muthikiriria ni tugukorwo tukirikiria ndumiririo uyu nake tumwitaga mwarimu Eman Martin na ari korwo mwamenya Etagwo mwalimu Eman Martin. Asante sana mwalimu, reke nyabe yuke moja kwa moja
na ndathiguthuka kuri murimi wa mboco miciri na ndego. Kambuni ya Green Life Crop Protection Africa ni kurehire dawa itagwo Bentagram Top ire no hoti wa kurimira mboco miciri na ndego. Dawa ino irathimwo na githimi gia 50 ml harĩ lita 20 cia mai ikahotithia mimera ino gukura na guciara itaguthenio nĩ ria. Cerera nduke gukuhĩrĩirio tuike wa kwenderio Bentagram Top. Murimi wa bebe. Kambuni ya Green Life Crop Protection Africa ni kurehire dawa ya kurimira bebe. Dawa ino iretwo Governor irathimwo na githimi gia 250 ml harĩ lita 20 cia mai ne kahotithia bebe yo yaku gukura guthenio nĩ ria. Cerera nduka iyo gukuhĩrĩirio tuike wa kwenderio Governor ucoke uhonokie maciaro ma bebe ciaku kumana na kugumirwo. Icio tumwitaga mwarimu Emen Martin na todo Fidelis ni mukinyure kia tumenyithie ciegie ngorono ya wonjoria. Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM na ma nimo tukuhaririirie kuma methene itu ya ngorono ya wonjoria. Thefo ya mbeca cia kimabũrũri gũkũ Kenya nĩ icokete thĩ nginya ciringi tiririoni 1.72 kuma ciringi tiririoni 1.86 gatagatĩ ka mweri wena na wetatũ mwaka ũyũ. No ndũmĩrĩri kuma gwĩ bengi nene ya CBK yugĩte na thengia gũcoka thĩ, bũrũri wa Kenya wĩna mbeca cia mabũrũri mangĩ cia kũigana. Ũnyihu ũyũ ũkĩte rĩrĩ kwĩna mbara gatagatĩ ka mabũrũri ma Iran, Israel na Amerika, ũndũ ũcio ũcũngĩrĩirie maguta kwambatĩra thoko-inĩ cia kimabũrũri. Ngorono ya wonjoria. Minister wa kigina John Badi hamwe na Jube rũhonge rwa kigina bũrũri-inĩ marĩ mwena wa Washington, America, thĩinĩ wa kĩgomano kĩa honge cia kigina cia IMF na World Bank kwarĩrĩria njĩra cia kũgitĩra wonjoria kuma na moritũ. Badi arĩ hamwe na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ yake nĩwe Chris Kipto, hamwe na gavana wa bengi nene CBK nĩwe Kamau Thuge, nĩguo gũtarĩria muoroto wa bũrũri wa Kenya harĩ wonjoria. Honge cia IMF hamwe na World Bank nĩ cirutĩte mũkana wa gũkũra kahora kwa ũtonga wa thĩ kuma na mbara ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gĩtarũ-inĩ kĩa Middle East. Ngorono ya wonjoria. Ũnyihu mũnene wa nyanya nĩ ũgũmĩire thoko cia kaunti ya Kirinyaga na gũcũngĩrĩra thogora wacio kwambatĩra. Nĩ ũndũ ũcũngĩrĩire arĩmi arĩa mena nyanya mĩgũnda-inĩ kwarĩrwo mĩhari nĩ agũri arĩa maracibatara. Mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi ena riboti ĩno. Nĩ kũronekana kwĩna ũnyihu wa nyanya thĩinĩ wa thoko nyingĩ kaunti ya Kirinyaga. Gũkũ nĩ thĩinĩ wa thoko ya Kagio, na ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ na thoko nyingĩ na makĩria mũthenya wa Kiumia, Jumatatũ o hamwe na mũthenya wa Aramithi. Kwa ihinda rĩrĩ nyanya gũtirĩ, ndathũkirwo mũno nĩ mbura ĩno ĩrakorwo yura. Nyanya gũtirĩ. Mbia gũtarĩ nyanya ngiri hakuhĩ 10. Aca nyanya itironeka. Rĩu thoko ndona ũrĩa therete, ĩna tũnyanya tũtare. Ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mbei ya nyanya gũkorwo ĩhĩcĩte na ĩgakorwo nĩ gĩkeno kũrĩ mũrĩmi ũrĩa arĩ na nyanya kwa ihinda rĩrĩ. Ithandũkũ rĩa nyanya rĩrĩ rĩkorwo rĩkiuma kuma ciringi 300 kwa ihinda rĩrĩ rĩuma nginyagia ciringi 5,000. Ithuĩ ũmũthenya tũrendia na kuma 5,000 wau nĩ mbei ĩrĩa ĩrĩnjĩria gũkũ Kagwitũ Kagio. Aciuma 300 rĩu ũtakĩrĩ mbia rĩu atigane ithiĩte ibĩcĩte no kaĩ mbei icio nĩ ĩrathingithia agũri. Nyanya ĩno nĩ tũrĩinũkagia mũrĩithi no ũmũthĩ nĩ tũrendia 5,000 ithandũkũ rĩrĩ. Tene tũramĩinũkagia mũciĩ gakorwo ĩrarĩo nĩ ng'ombe na ũmũthĩ reke tuge nĩ tũrakenerera mũmera wa nyanya. Inoro FM ngorono ya wonjoria kuma thoko ya nyanya taũni ya Kagio. Njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Na macio nĩmo tũgũkũmathĩire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Nĩ thaa 2 ĩtigarĩtie ndagĩka oro 4 tu mũthikĩrĩria nĩgetha tũrĩkanie na Bentagram Top mũthikĩrĩria twathiĩ kũrĩ we mũrĩmi wa mbembe. Kambuni ya Green Life Crop Protection Africa nĩ kũrehire dawa ya kũrĩmĩra mbembe. Dawa ĩno ĩretwo Governor ĩrathimwo na gĩthimi gĩa 250 ml harĩ lita 20 cia maĩ na ĩkahotithia mbembe ĩyo yaku gũkũra ĩtagũthĩnio nĩ ria. Cerera nduka ĩyo gũkuhĩrĩirie ũtuĩke wa kwenderio Governor ũhonokie maciaro ma mbembe ciaku kumana na kũgũmĩrwo nĩ ria. Mũrĩmi wa mboco, kahũa, mĩcungwa na other horticultural crops, kambuni ya Green Life Crop Protection Africa nĩ kũrehire dawa ĩtagwo Billionaire. Dawa ĩno ĩrathimwo na gĩthimi kĩnini mũno gĩa 2.5 grams na ĩkahota kũrũa na tũtambi ta scales, white flies, mũthigirĩri, aphids na thrips. Dawa ĩno ĩronekana nduka ĩyo gũkuhĩrĩirie na wendia wa dawa kuma gĩthimi gĩa 25 grams nginya 1 kg. Namba nĩ 0797 0903 96 0757 790 387.
thaa igĩrĩ yatigĩrwo ndagĩka ithatũ na ikĩrũgama thaa igĩrĩ nĩtũgũthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ nĩ Fidelis Wang'ang'a ndĩ mũgeni witũ Mheshimiwa Gathoni wa Mũcomba kuma kũrĩa Gĩthũngũri nĩ arĩkia gũkinya reke tũmũgeithie tũkĩigua nĩ atĩa. Karibu sana Mheshimiwa. Thank you very very much. Good morning. Good morning, good morning. Nĩ mũrairie wega? Nĩ tũrairie mwaki gũkũ gũtirĩ na thĩna o tiga kaheo kau wakĩigua na kabura ũgĩũka. Ona gwitũ mbura nĩ nyingĩ na thayũ mũingĩ. Nĩguo na ngeithie athikĩrĩria Inoro arĩa mathikagĩrĩria station ĩno. Yes. Na nĩndĩramerete nĩndĩraroka gũkũ koguo andũ a Gĩthũngũri na arata akwa aingĩ me macho me masikio thikũ ici nĩ masikio na macho tondũ nĩ mũragĩthiĩ nginya live Facebook na kũrĩa kũngĩ. Yes, tũrĩ okuo tũtirĩ na ũru na ngeithi nĩ nyingĩ mũno. Ndatũmwo ngeithi ciaku by the way. No, nĩ mũrata waku wĩtagwo Dr. Kariuki. Dr. Kariuki nĩ mũrata nĩ mũnene wa university ĩrĩa ĩtagwo Dedan Kimathi University. Andũ maumaga kũraihu. Arĩ mũrutani wakwa. Nĩ agũthomithagia? Of course. Na nĩ my colleague. He andũ twarutaga wĩra nake. One day one time. Tũtarĩ twagĩa maratathi maya ma PhD. Ala. Nĩ ndagĩtarĩ mwega na mũmenyire akĩrũgama rĩu agĩtũthomithagia maũndũ ma ũguo kĩũguo pole pole. Mũndũ very very progressive. Nĩ mũikia wa kura wa Gĩthũngũri ona gũtuĩka ikaragarari. Rĩu interest ciake ikogorari Gĩthũngũri hega thukuru endete mũno getagwo Mathanja Primary School. Atinda akĩnjũria Mathanja nĩ ũraka kĩoro na mwĩra nĩ kĩo ndĩraka Mathanja nĩ ũreka ũũ. Rĩu anjĩraga nĩ akenaga mũno tondũ kuma rĩrĩa athomagira thukuru ĩyo gũtiarĩ ranji na rĩu nĩ kwagĩire ranji ya ciana. Rĩu twana tuothe twa macamba-inĩ tũrĩa tũrathũkũmaga macani-inĩ aciari mathũkũmaga macani-inĩ twana tũrarĩ tũhatĩrĩrĩku mũno twĩna afya tondũ tũrĩaga irio hiũ every day. Rĩu atinda akĩnjĩra you are the best MP for Gĩthũngũri. Karibu sana. Rĩu ndi very proud. Rĩu gũkũ wĩna thitango nyingĩ mũno ndiũ kana ũyũ ũguo. Madiũ no rĩu no ũrathitanga na aranjũria athikĩrĩria Ainoro nĩ magũthitangĩte. Wa mbere makauga nĩ ũkunyanĩire rũrĩrĩ tondũ raria rwariro rũrĩa rwaragio na kĩrĩa gĩtũmĩte marakario nĩ we tondũ we nĩwe mũndũ wa mbere kũhuha firingi no gĩtwĩra thirikari ĩno ya William Ruto ndĩrathiĩ wega. Ũgĩikara ũgĩũkĩrĩra thirikari mũthenya ũmwe magĩũkĩra magĩkuona gwa thirikari makĩũria atĩrĩrĩ ũyũ no ũrĩa mũtetezi wa Wanjikũ ũyũ no mũndũ ũkoretwo agĩthiĩ bũrũri akĩoyaga mawoni aracokire thirikari. Yo nĩ thitango ya mbere. Thitango ya kerĩ nĩno rĩu ya mũgũnda na tũrakĩaciarĩtio hanini kidogo na nĩ mũrahutahutia na mũranjĩta ona gũtuĩka mũranjĩtire ndĩbara ndinamenya ũrĩa kũrathiĩ. Ũguo twacoka thaa igĩrĩ nĩ ũgũcokia thitango na nĩ nyingĩ ndiũka nĩ ũcionete ndĩ maitũ wao na maitũ agwĩkinya mũciĩ ithe ndakĩhatagĩrwo atirĩ ũndũ ũngĩ. Aikare mũciĩ mũtheru. Karibu sana. Thaa igĩrĩ cia rũcinĩ mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Mohoro maitha rĩrĩ rĩa thaa igĩrĩ. Aikari itũra rĩa Samaria Matangi Kibo kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ macakaĩte nĩ kĩrĩa marauga nĩ mĩtaro ya gĩkuo ĩrĩa yenjirwo na muoroto wa kũnina mwaraho wa maĩ. Ĩndĩ yacokire gĩtiganĩrio ĩtarĩkĩte kũrĩa mũthenya wa ira mũndũ ũmwe arakuire thutha wa kũgwa thĩinĩ wa kĩguo kĩa maĩ kĩrĩa kĩrĩ mĩtaro-inĩ ĩyo. Moses Gige nĩ acerete mwena ũcio na akaharĩrĩria riboti ĩno. Mĩtaro ĩno ya gũte maĩ ma mũiyũro hamwe na maĩ ma gĩko yenjirwo nĩgetha kũnina mwaraho wa maĩ, no ĩndĩ yatiganĩirio ĩtarĩ mĩrĩku, ũndũ ũrĩa ũmĩtuĩte ũgwati. Rĩu ona nĩ icũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa mũndũrũme wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ thutha wake kũgwa na kũragwo nĩ maĩ mwena wa Samaria Matangi. Ũyũ arĩ Njirũ wa Mũgo, mũthuri wa itũra. Korwo hatiuma maĩ rĩ, nona ndangĩkuire
Riu ri nie especially ngo request wa Matangi tondu no ngavana witu wa Kiambu aturorere mitaro eno korwo andu aya manyitwo ni thari moke mitaro eno yahingiriirio mai ri mahingure etie gukwama nigetha tutige ikara twina thina na tutige kunyitwo ni malaria ni undu rwagi rutire ka tukome ni tangi cie nyumba itura ria tuikaraga oguo ri riu na mwanake to kugwa haha ri ko hatiuma mai ri angikomie na rucini akorwo ni andu neherio atari muku no riu akure ni undu ni anyure mai ma siweji anyitwo ni heho omerera ha maima ni maikarite tondu so father ici mbura kuma yure maima makoretwo hau na twahoya uteithio matiratuteithia itura riri riu rihumbitwo ni itu ria kieha kuona nyina wa mundurume uyu arakoretwo athikwo ciumia nini hetuku na mundu wothe kuringana na constitution ya Kenya ena right ya kurorwo moyo wake ona kana kuhana atia kana ati. Shule zimefungwa, watoto wanakimbia huku kila mahali wakitaka ziongoyo huku kwa mitaro na wakuja watufunikie hizi mitaro, kama sivyo wajue hatutawakubalia tena kuingia huku kwa ground. Riu aikari aya matongoretio ni Lois Njeri makenda thirikari ya kaunti ya Kiambu kunyitanira na thirikari nene hari guthondeka mitaro eno uria kwagiriire. Ni gwati munene na tondu ni turutaga tax iri na tondu barabara eno ya county government iri ni wira wao mbeca icio turutaga cia guka gukiriaga mitaro eno gathereria mai omerera hau riu ithuĩ no tuthaithe thirikari iringwo ni thatu moke mahingure mitaro eno na muno cia ici cirakururio mundu aoka giake agakurura agatiga uguo mbura irari ni ndemu yatuika. Ino ni ceceni ya Inoro FM Matangi Juja na ni njitagwo Moses Ngige. Tuthie mwena wa Molo kuria aikari itura ria Soin mwena wa Sachangwan matetete kumana na uhaguku wa ugitiri mwena ucio na maugite makoretwo makiyo mecini yao ni andu matoikaine giko gia ica ikuhi ni wici wa ng'ombe mucini umwe na gucoka guthinjirwo mugunda-ini. Joel Kimani wa Njuguna nake akimurika ici. Ni aikari ya itura ria Soin na matuko ya maige niguo gukumithia ciiko cia wici iria cingihite mwena uyu. Mara ya kwanza tuliibiwa omena, ikafuata kuku, ikafuata chakula ya nyumba shopping yenye unafanya kwa jikoni. Na masufuria na masuruali inaibiwa. Wameiba manyumba, wamemaliza. Area hii hatuna hata makuku. Muikari umwe akiyua ng'ombe yake ya gukama iria icokire guthinjwo na nyama ciayo ciathorwo. Aikari makiuga ciiko cia wiki nae ni ciingihite. Ng'ombe yangu ilipiwa jioni usiku. Nikiamka asubuhi hakuna. Nikakuta karibu saa 2 hivi akichinjwa kwa shamba ingine kama kwa jirani. Ng'ombe kama hii tunasaidika. Huyu mama anatusaidia maziwa. Tunaenda kuandika kwake. Sasa leo tutapewa na nani maziwa? Tunataka haki itendeke. Hata ukitunguka barabara, labda ushuka barabara hapo, ukienda nyumbani kitu saa 2 utauliwa. Hapa tuko na shida kusema kweli. Hata juzi tulikuwa na mkutano hapo. Na iko mama alikuwa amesema tukiongea saa hii itakuwa mambo itakuwa kesho. Na imekuwa ni hiyo. Na tunasema ya kwamba maaskari wa area because tuko na police post hapa na tunaona wameongezewa ikakuwa police station. Tukaomba at least OCS wa Molo atusaidie sehemu hii ya Soin because OCS usipoingilia maneno tutasaidika aje. Maugite ona thengia wao gukorwo mathaganitie cikaro citiganite cia kwaririria ugitiri gutire na umithio monete riu makienda honge cia ugitiri kuigiririka. Tumekuwa tukikaa mara mingi kikao cha kijiji lakini hakuna usaidizi. Tunaambiwa tuende maneno ya maendeleo aje na watu wanauliwa. Next sini mtu anakuja kuchinja. Saa hii tunapika saa 12 tujifungia nyumba. Hakuna kutoka kususu, tunasusulia karai kwa nyumba. Hakuna kutoka juu tunaogopa. Tafadhalini kama muko mtusaidie. Sisi tunataka usaidizi wenyu. Chifu wa location ya Sachangwan Evans Mageto erire aikari uthuthuria ni ugukorwo ukiambikwo akimoria kunyitanira niguo kuhukia ciiko ici. We will take action. Tumeambia wananchi ya kwamba waache watupe habari ili wale ambao wamehusika hatua kali iweze kuchukuliwa. Hatua itachukuliwa na hatua itaanza kuchukuliwa kuanzia saa hizi, tujue ni nani amefanya hii kitendo mbaya kama hii. Hadui-ini hasheshani hakuhe nawe Inoro FM kuma Soin Sachangwan Moro kaunti-ini ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Mange maingĩ na njĩra gwĩthirana nĩwona ciĩhanda thaa 3 rũcinĩ wanyitanĩra na niĩ Fidelis Wang'ang'a. Inoro rũcinĩ.
Compostela 330SC kuma Green Life ni dawa ya double molecule miticide na insecticide ni huranaga na thrips, red spider mites, bollworms, beetles na tũtambi tũngĩ tũrĩa tũthecaga matunda ma mĩmera yaku. Rĩu agĩrithia magetha maku na Compostela 330SC kuma Green Life ũgĩe na magetha mega. Dawa ĩno yũragaga tũtambi o rĩrĩ twahutania nayo. Hũthĩra mililita 2.5 harĩ lita 20 cia maĩ. Ukulima ni Green Life. Your growth, our growth. Musamani uruni uthire mututagia bia na utire kindu turana gicenjia mutubega irio ta tuteithie niki turia nogu ngombe ciako no irira nyivia na matumba citarakionana ki ngoro ciako no kwenja iraija na niguo ndiciheire irio aremi ni tuiguite mateta manyu na nikio tumureteire mutaramu ni ndaigua mbakaya manyu na nikio tukite kumukombora ithuita Nice Choice Mkombozi Fin irio citu ithondeketwo na teknolojia ya iguru gutigirira ate ni quality na ile na standard ya iguru. Urimi waku riu ni ugacirithitio ni Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kambuni ya Nice Mwea. Tukoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, Sow and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. No ũcione Agrovet-inĩ ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe. Nice Choice Mkombozi Feeds, thiri yaku we mũrĩmi. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro gene motare. Inoro FM. Inoro. Nĩ thaa 2 na ndagĩka 9 na nĩ kahinda rĩu ga kũnyitanĩra na mheshimiwa Gathoni wa Mucoba kuma kũrĩa Gĩthũngũri constituency nigetha tukiarie nake atwĩra nĩ atĩa kũrathi na mbere na thĩna ũrĩa mũnene mũno wĩkuo nĩ ũhoro wĩgiĩ mũgũnda wa kũrĩa Gĩthũngũri na mĩrũrũngano ĩrakĩrĩ kuo na ũhoro wĩgiĩ waki wa nyũmba cia raithi. Macio nĩmo maũndũ marĩa tũgũkorwo tukiaria. Karibu sana mheshimiwa once again. Asante. Na ndagĩkwĩra thitango ciaku nĩ waigua andũ manjĩra. Ndaigua ndenda kwamba gũkũria atĩrĩrĩ. Mutumia wakwa ngĩkwĩra nĩ ekũra rĩ. Na akwĩra arenda kũra nĩ ũndũ wa mbere nĩ nyuaga njohi mũno no ndirakiuga nĩ nyuaga. Ona nĩ sawa. Wa kerĩ warũnyua njohi ũkaga haro. Wa gatatũ ndwĩthambaga. Wĩrore kaũndũ ka uge handũ hande mutumia ũyũ rĩ reke ngarũrĩre. Utige kunyua njohi, utige haro na withambe. Mutumia ũcio angĩthi na mbere na gũkũruma gĩkwĩra nĩ ekũra rĩ ena rwake kana ndarĩ na rwake. Ucio nĩ mũndũ wĩna rwake. Rĩu niĩ rĩ ndathire ngĩra ũrĩa wĩtagwo Ruto ndwĩthambaga rĩu ndĩaria ũhoro wa gĩsiasa rĩu ndwĩthambaga nĩ nyuaga mũno na nĩ urumanaga mũno ngĩmwĩra rĩu nĩ ũkũgarũrĩra tondũ tũtigũtũra tũgambanagĩrĩra kana tumanwo tene nĩ tene wanyita angĩkorwo nĩ agarũrĩire rĩ njoke nduĩke no ndĩramũhũra rĩ no wĩna mahĩtia wewe wĩna problem. That is where I am. Rĩrĩa ndathurirwo na kĩama kĩa UDA thirikari ya William Ruto nĩ niĩ ndarĩ campaigner wa mbere wa Ruto nĩguo kana tiguo ndanaingĩra ngari-inĩ yake harĩa igũrũ tũkerĩra andũ a Gĩthũngũri barabara tũkamerĩra thibitarĩ tũkamerĩra thoko tũkamerĩra nĩguo ngikinya handũ ngĩona mũndũ ũyũ marĩra tweranĩire rĩ ndareka no ũrĩa tweranĩire tũgwĩka rĩ tiguo areka ngĩmwanjĩre kũmwanĩrĩra na ngĩmwĩra rĩu ona wathiĩ ũguo nĩ tũkumanwo angĩkorwo nĩ agarũrĩire rĩ ndakũria mutumia wakwa ngĩkwĩra nĩ ekũra acoke agarũrĩre rĩ ũgũtũra hau haro githĩ to mwaka wa mbere uge atĩrĩrĩ bara horoha reke nyambe nyone kana mũndũ ũyũ ũrĩiga nĩ ekũgarũrĩra rĩ nĩ ekũgarũrĩra kĩrĩa kĩratũma njarie ũguo nĩ tondũ wa rĩrĩ niĩ ngĩthurwo Gĩthũngũri ndakorire gũtarĩ mbeca cia kahũa nĩguo ngĩthiĩ thirikari-inĩ ĩno ya William Ruto ono mũthĩ nĩoĩ ũndũ wothe wĩgiĩ kahũa atanamba gwĩkĩra kĩrore ambaga kũnjũria wa Mucoba wĩ comfortable na maũndũ maya ma kahũa rĩrĩa ndĩmwĩkĩrĩte pressure na ndanamũhũra haro nyingĩ mũno cia kahũa rĩu nĩ kagarũrũkĩte kana gatigarũrũkĩte reke twarie ma twambe tũtigane na ũhoro wa rĩrĩ rũrĩrĩ anga twambe tũtigane na rũmena twarie maũndũ marĩa mangĩ Jesu angĩharũrũka ndagĩka ĩno angĩtwĩkĩra mũtharaba-inĩ niĩ nawe kahũa rĩ nĩ kagarũrũkĩte kana gatigarũrũkĩte. Yesterday gĩthĩi kĩrĩa niĩ ndoraga kahũa gĩtagwo Kĩrura kĩrarĩhire ciringi 113 o kiro ya kahũa. Boni
irarihirwo 284 guko na kuoneka 284 shillings per kilo of boni. Kaganda ri mararihire 250 boni na kilo ya kahua marariha 132.28 kuni Kaganda Farmers Cooperative Society. Thank you. Ingiguthomera list ya itheiria heto report yoria marihite. Yes. Hatari gwikira cumbe my brother ni ukumenya ndiraria kihoto. Hata ngikorwo he githei kina maundu mao kwira ithei ici gikoragwo ringi ciena mathire kwina haro kwina maundu maingi ithei ni irariha kahua wega andu ni mararihwo kahua wega. Guthomera no ndinayo haha ya riri wathoma ya Kaganda ndakathoma ya Kaganda ndureke guthomera ya riri ya Murirajas Coffee Farmers Cooperative Society kuria Kahuro Muranga mararihire kahua cherry kana kahua karia gatune karia getagwo gatune 124 shillings per kilo na cio boni marariha 213 kou ni Muraradia kuria Kahuro na kuogia kanja ri Nyeri ri kana gia kanja ri Nyeri Gashatha Farmers Cooperative Society gia kanja cherry mararihira 155 iyo ni red berry na boni marariha 268 isi ni pesa njega ni besha njega uyu niguo wira uria ndirarutaga witagwo coffee reforms ici nicio besha iria ndiracaragia riria ndoigire tunarify the munya regulations twathurwo 2022 ni haro yakwa ya mbere na William Ruto by the way yari uhoro ucio wa kahua number 2 ithei nyingi cia kahua na cooperative society ni kugwa iragwaga ni mathiri niguo ndirari mo waria maigiriria William Ruto riria areheire arimi aigwa 117 billion agioka hare ogikara na agioka haha nginegena muno ngimuria atiriri urathie kurihira arimi aigwa 117 billion na ithu turenda only 6 billion na ndwaregire guturihira cia kahua Rira twacemania nake akijuria unjuragia ngimwira nguragia kahua tondu ni watwirie ni ukuriha mathire na ndwarihire ajirie mathire ni muthina ni nguriha as we speak right now kuri society ireheirwo mathire nie gwakwa githunguri kwina society irareheirwo 29 million kuri na society ngirareheirwo 19 million mathire twi hamwe riu korwo ni wega thonire ungithio na mbere na kuhura mundu uyu uroya thimu kamuhuriro kamwira riha mathire akariha gwakwa mathina maria mothe ndari namo mathitima ngimwira nie turwaga nawe tondu woiga ni ugwikira thitima ndurikagira cieko bia ciakwa cia thitima ni uronire PS wa cira giuka gwakwa gukurunji thitima misi tarari thitima ya kuria komothairi wina thitima tuthiete githiga gwikira thitima misi yothe tari thitima na ikino riu korwo ni wega thonire ni woe mahiga wajie kuhura mundu uretie thitima gakunengera eke twarie ma siasa kando wira kando tugithurwo ri kwari farafara cia mau gwakwa ciajetio ni Uhuru uyu aingirari abire akirugamia bia ciothe ciari cia mau akiuga ciambe ciathie cianjiriria project njeru kuria atathuritwo ngimugiriria ngioka haha ngiuga bia cito ni ira divertirwo twareirwo bia ni Uhuru twekereirwo mbeca ici agioka tiari budget-ini akioya agitwara gize ndacokirie bia ndagika no ri farafara ciakwa cia mau iria itari ndikuri nicio cirarika twi hamwe ni uranyonire ramiguru uria komothai ni ukunyona ramiguru in the next 2 weeks ni ukunyona kundu gukorwo ngilonchiro rami tondu ni ndiraheirwo rami ciothe iria ciakwamite ciothe githunguri ciothe rami yothe yakwamite githunguri nirakwamuka ona ni ngwcia ni muronire andu aikino maturite metereire Riuki Karia Road ire arehaga fujo contractor turaririe nake hwai aranjira athiete gucaria rami ndagikeno enja ya bururi acoka tondu ni araheirwo marua aroka guthondeka rami ya Karia Riuki Road andu aikino matura moigaga ni matiganeirio bara ya Kamondo Githiga Mutuya matura moigaga ni matigarirwo murimo uria wa hakuina kwa Wanjiku acio matire mona rami na maitho maramiona na gathoni na Ruto tondu ni ratangathirwo last week ungirora mutambo-ini wa Kera ni kuona farafara yo ni ndangathe tareke ngurie kiuria korwo ni wega thonire urugamiriria andu akamondo matari mona rami kuma riria thio mbirwo ri na ndino hoti wa kuthigwitia mundu uyu rami kana ni aragia gikuyu kana ndaragia gikuyu ni ndireriria andu atiriri okorwo Ruto ni muru ni tuwi ni muru ri mbeca ciake ni njuru atakiri ciake ni cia muingi akirithio turengetwo igoti koguo ni ndirenda andu manguya atiriri matige kunyona ta ndi psychophant ati wira wakwa ni toiga ni turumie gathoni ngoya ndarama ngarumia gathoni itari kiria ndirenda ndimeraga politics is a game of interest interest cia andu akamondo korwo ni ikururo ni Ruto ri mutireke thie kwi Ruto ucio nyambe ngire
twi hamwe okorwo interest cia andu a kuria Githunguri town ni barabara ya Githunguri town magomano guthie Upland kuhitukira Gitiha na Gathangari okorwo interest ya andu a Gathangari ni Ramire ni muranjira hure Ruto atia na interest ya andu aria mathurite ndira mahingiria kiria marenda riu siasa cia riri ruriri ni njega no ni ruriri inyu kwanyu mwina Rami gwitu tugikira gamfoot bikora gwitu gikutu nacio inyu tanywe gikuyu ri githe mutikirirwo Rami hakuico the nation ngwa o tukimwitaga muka wa Ruto githe tiko turamwitaga interchange katiko tumwitata ndirari ku by the way muthenya ungi ri kwega biyo ndiroka handu ndirokite ku support muhunjia uraimire gwitu Githunguri arareho ku gikuyu ni ndaria na andu uguo maranjira gatiriri ona ukiaria haria ndukahagerie kuhana turaruma icungwa ni ukuona guku ni tumwendete tondu ni atuteithĩtie ngamoria amuteithĩtie niki akanjira guku ona icungwa ngiruma na uru atia kana aria uru atia ithui kiria tureheire interest citu ni atureheire riu nani munjitikiria atiriri ni ndire MP wa Kenya acha ni ndi MP wa Githunguri yes na interest cia andu a Githunguri nicio ciatumire thie bunge thuritwo ni andu ariku atu acio riu angiko ni mekurihwo kahwa wega ri mekirirwo bara iria cia kwamite tewe ya Githunguri town Ramire Wednesday niguo contractor turacemania nake official handover ri jikirirwo Kamondo Githiga Mutuya Ramire jikirirwo Riuki Karia Ramire jikirirwo Meirano Kiambururu Kamucege Ramire jikirirwo Iriaine Kamburu Ramire atiriri my brother nyabengera Rami icio kana njoke ngari iguru njuge one time eke twarie ma riu uhoro wa kunjira tenga ni ndirathiga na ruriri ri wambe wige kando ndakwira atiriri ni ndire MP wa ruriri we wa Githunguri ni ndi MP wa Githunguri na andu makoria atiriri a Githunguri manginjira riu ni twaigania Rami Gathoni tutikwenda Rami ingi ni twaigania tutirenda urikie thoko ya Githunguri iria tigarite hanini irike Gathoni ajiriria kuhura Ruto manginjira uguo no ndimathikiriirie no ndingitikira kuoya ruriri rwa Githunguri andu aria manjihokeire kura ciao ndimatware mungethaniro tucoke haria twatwaritwo ni MP hete gitio muno na ndoiga uguo ndi mbere ya Ngai ni ndimuhete gitio no kihoto gitwo kihoto he hindi andu a Githunguri mathurite mundu wetagwo Gatabaki nikuririkana MP wetagwo Gatabaki na ni ndimuhete gitio muno na ni twarangagia muno na ciana ciake twi ndugu no twarie ma muthuri ucio athurirwo miaka 10 tamu 2 Githunguri wira uria wothe warutitwo ni Magugu ugitiganirio for 10 years Githunguri gutionekanire karami gutionekanire thitima gutionekanire mathukuru na riu nie ndikwenda gutwara Githunguri hau koguo ndirenda atiriri twambe twiranie atiriri siasa cia no wathiganirie uria ungiri tukaririria barotini hare barotini andu a Githunguri matuite itua kana ni monete wira wa Gathoni kana mationete atiriri marori atiriri ni sawa we ni uragithie kwa Ruto na ni sawa wambire ukiamba ukiuga no mwakanya bende mwanirire negere kiria gigiakwa ona ungienda kuheo irio wi muhutu no muhaka uge ndi muhutu nigetha wikirirwo irio riu makoria atiriri at the expense ya gugithie kwa Ruto ri uroria moragia Rigathiki mugwetaga niki tindaga ukimugweta niki agikorwo we ndurakimwenda ri ndugitigane nake we ni ndi muragia riri maheni muthuri mugima take muthuri wina mutumia muhunjia ndagirirwo ni kwaria maheni maheni make marokira ko kuhutia mutumia wene ta Gathoni tondu mutumia wene agathie mbere ya thuri akera thuri ati ndaheirwo milioni 50 ni makatero ma kahua tondu ni aiguaga uru tondu ni ndarutire wira wa kahua na ngi succeed ajuragia ki ahenanagia niki ni aria okana karatathi haha TV ni no yanyu kana station ino yanyu akaruta wira ati Gathoni na hiro 50 million ona ithu tondu ni onire ni nda succeed ni kahua ri na ni aremirwo ni kahua in fact reke ngwire horo wama Gachagua riri ari deputy president ithu ta Kiambu handu ha gututeithia wira wa kahua ni gutuharunja atuhurunjire na agituharagania na ni ngukwira ma na ni njaragia ma na Jesu angicoka ndagike na tuigire mutharafaine ni maheni ndireciria Gachagua ni ugikorwe wa mbere kwamba mutharafaine ni undu wa maheni na ni muthuri mugima na ndagirwo ni kuhenanagia reke ngwira kiguo Gachagua deputy president ahurire wa matangi thimu akimwira akihinguria maitho arenda kuigwa Sasini ehinge Tropical ehinge Tropical ni kambuni ire yathiaga kahua iharia Ruiru akiuga ehingwo na Tropical na Sasini ihingwo twi hamwe na Thika Coffee Mill ehingwo coffee icio mills icio ithatu ri ciandikite andu igana Kiambu aingi ciari na kahua kandu igana
ciahingĩrĩirie kahua kũu kahua gagwĩtwo Komothai kahingĩrĩirio Sasini kahua karĩ kaingĩ mũno na niĩ nĩ ndĩ nginya video nginya no nguonie video ndarekondire thiĩte warehouse ya Sasini ngĩkora makonia hakuhĩ 6,000 bags cia kahua cia andũ a Komothai ikomete kũu for 3 months. Mũndũ ũcio nĩ gũtũteithia tũteithirie andũ mabutwo kana nĩ gũtũhurunja reke nyambe ndĩkie. Mũndũ ũcio rĩrĩa ahingithia miro icio arutaga wĩra wa gwĩta ene miro akametia mbia. Wĩna wĩra ũcio? Ndĩna wĩra ũcio. I have the evidence. Nĩ athiĩ igoti-inĩ rũcio ndĩmũrutĩre evidence. Twĩ hamwe nginya hau. Na wĩke ũthuthuria ũnjĩre kana nĩ ndaria ma kana Sasini nĩ yambire kĩhingwo magĩtũmĩrwo andũ metagwo auditors makĩnyarirwo nĩ thirikari for 3 months magĩtũmĩrwo andũ a KRA 3 months amoragia kĩnani andũ aitũ a Kiambu na mandĩkĩte arĩmi a Gĩthũngũri mateithagia arĩmi a Gĩthũngũri na arĩmi a Kiambu. Rĩrĩa mũndũ ekũrũgama agacoka koiga atĩ mũtumia ũcio twatũraga nake no rĩu atwĩkire mũndũ mũru ona hĩndĩ ya kahũa aheirwo 50 million okire nginya TV-inĩ ĩno yanyu akiuga atĩ nginya nĩ angũrĩte tũkuo twerũ kuma ndaheo mbeca cia makatero makahũa maheni magima mũthuri mũgima niĩ nĩ thũrĩte maheni na niĩ ndiaragia maheni na Gachagua thĩna wake nĩ maheni rĩu arathire kũrĩa Kitui aroiga atĩ Gathoni wa Mũcomba na Ruto nĩ tũraire 58 acres ndoka ha kũmũria atĩrĩrĩ nĩ oĩ 58 acres icio ciĩkũ ena evidence atĩ nĩ tũiyĩte kuga mũndũ nĩ aiyĩte rĩ githĩ kĩu ti kĩgenyo nĩkĩ gĩtũmaga Gachagua ahenanie nĩ oĩ wega atĩ 58 acres icio araria ũhoro wacio nĩho hena stadium nĩ oĩ 58 acres nĩho hakĩtwo Gĩthũngũri primary township primary school nĩ oĩ noho hakĩtwo borithi nĩ oĩ noho hakĩtwo thibitarĩ ĩrĩa ĩtagwo Gĩthũngũri level 5 nĩ oĩ nĩho harakwo thoko nĩ oĩ nĩho he stage nĩ oĩ nĩho he fire station nĩ oĩ kana nĩho hakĩtwo wabici cia DC akiuga 58 rĩ nĩ 58 ng'ũndũ ĩtarĩ njake kana nĩ 58 mũgũnda wĩna indo ciakĩtwo nĩ andũ a Gĩthũngũri na wĩkaragwo nĩ andũ a Gĩthũngũri na rĩrĩa aroiga nĩ tũiyĩte arenda kuga atĩa arenda kũrakaria andũ a Gĩthũngũri marakari atĩ nĩ tũiyĩte stadium koguo nĩ tũgũtharia stadium Gachagua akiuga nĩ tũiyĩte 58 acres rĩ arenda tũmomore thukuru nĩgetha tũcokerie andũ a mau 58 acres ũcio nĩ mũndũ waragia maheni araria maheni o ahũrĩrwo rũhĩ nĩ andũ na acocerie andũ marakare na hau niho tũhitanagĩria na Gachagua maheni nĩ aragie ma tondũ nĩ mũthuri wa pastor na nĩ mũthuri wa gĩtĩo akaragia ũndũ athuthureirio wega nena ũma rĩu rĩ ingĩmũtwara igoti-inĩ ndĩmwĩre approve nĩ njiĩte 58 acres rĩ no hote gũprove gĩtitigwo rĩu ũndũ ũrĩa ũkĩrĩ mwega gũgĩthiĩ igoti-inĩ tondũ rĩu mwakĩcokanĩra gũkũ mĩcemanio-inĩ na kũrĩa kũngĩ mũrumane na kũrĩa kũngĩ no wĩna niĩ ndathurirwo gũtũraga magoti-inĩ kana ndathurirwo kũrutĩra andũ a Gĩthũngũri wĩra waku nĩ kũrũgamĩrĩra thank you rĩu rĩrĩa ndakwĩra andũ a Gĩthũngũri atĩrĩrĩ haro ĩno mũrona ya mau rĩ mũthikĩrĩrie wega mũno rĩ nĩ haro ya siasa okay wa mbere andũ arĩa metagwo mau veterans K-Unity kiama twĩkĩte mĩcemanio 3 nao twĩna DV twĩna county commissioner twĩna OCPD tũgeka na security yothe na tũgeka na leadership ya Gĩthũngũri tũkaiguithanĩria atĩrĩrĩ harĩ 58 acres icio rĩ mũgũnda nĩ warĩirwo na warĩirwo no andũ a Gĩthũngũri tondũ warĩrĩ stadium nĩ yao githĩ ti andũ a Gĩthũngũri thukuru ĩyo ĩ hau ĩtagwo Gĩthũngũri township nĩ yao it's a public school thibitarĩ nĩ yao no yao borithi nĩ yao ona Ayubu Kĩnyua ĩrĩ o kwao nginya Ayubu Kĩnyua ĩrĩ mũgũnda-inĩ ũcio ona mũkanitha ũyũ ũngĩ wa Idi wĩ haha magomano hakuhĩ na fresha ona ũcio wĩ mũgũnda-inĩ wa mau twĩ hamwe kĩrĩa gĩtigaru rĩ nĩkĩo twagĩrĩirwo nĩ kwarĩrĩria haha kĩrĩa gĩtigaru rĩ nĩkĩ na hau harĩ nyũmba ya Jomo Kenyatta rĩ nĩ hake kana nĩ gwakwo affordable housing ka hati gwakwo twĩ hamwe harĩ gĩthĩnjĩro rĩ kĩa andũ rĩ gĩtagwo gallows harĩ andũ mang'eagĩrwo nĩ hatheru no hakwo nyũmba cia affordable hatingĩakĩka harĩ kĩrĩrĩ rĩ no hakwo nyũmba cia affordable hatingĩakĩka na niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ tawe mũtigeciria atĩ rĩu niĩ ndirĩ Mũgĩkũyũ ndirĩ na feelings iria mwĩnacio twĩ hamwe tũgĩcira na athuri acio atĩrĩrĩ mũgũnda ũcio tigarĩte rĩ wa mbere kwĩna andũ mangirambire makĩhe title private twĩ hamwe na kwĩ mũndũ ũĩkaine wega ũĩkaine nĩ aire mũgũnda nena nginya title na nĩ fake twĩ hamwe na haha Jeff ndĩna report ya National Lands Commission na report ĩno rĩ nĩ public ti private ĩroiga atĩrĩrĩ handũ hothe harĩ kĩririkano kĩa maũndũ ma mau
ni ha gazetirwo na gazette notice iyo ri igikirwo na gazette notice iyo iroiga atiriri LR number Githunguri Township 26 and Githunguri Township 27 measuring approximately 0.2565 hectares. Nwanyita? From the mother title of Githunguri T 801. 801 niyo yari 58 acres. Has historically uthikirerio wega muno been designated tataura na gikuyu ni yathiriirwo designated as public land. Yagire ni gukorwo iri mugunda wa muingi. This larger title of T801 also do know 58 acres we were there has historically been designated as public land. Ni mugunda wa muingi. 58 acres ni mugunda wao. Ni mugunda wa muingi wothe. Twi hamwe. Ginya hau. Following a subdivision, matina ngirio. Mugondo cio ni waheirwo andu metagwo women dancers. Anya kinywe. Current registered proprietor makandika ritwa riake. A transferirwo ni atumia cio mainaga na ndeto nyingi. Magathi makoiga atiriri. Hari o hau migunda-ini yo ri, hari tumigunda tutatu twikiritwo National Gazette. Kuonania tumigunda tuu tutatu ri tutiagirirwo ni gwikwo ndungi tondu twi moko-ini ma Kenya National Museum. Twi hamwe ginya hau. Riu mugunda uri raigwa athuria mau makiuga mugunda wao niguo cio ucio wi anda moko mau Kenya National Museum. Twi hamwe ginya hau, twi hamwe. Koguo miradi iria yothe tugwika Githunguri mugunda wothe wina gazette notice ya Kenya National Museum ndugwa kwa affordable housing. No andu matiramenya marerwo ehe Gathoni na Ruto ni maraire mugunda wa 58 acres anga cia thire caikorokire no matire na details cia ni mugunda uriku ufatie gukorwo moko-ini ma mau riu rire twekire mucemanio na athuri acio a K unit na atumia ri tugika mucemanio na andu mau veterani ri tugika mucemanio na athuri a kiama miaho iri Githunguri ri ma chairman maona representation from every ward tuiguithanirie atiriri haria hothe hena gazette notice haigwo kando o mathi masire matwire niki mangenda makirwo ni thirikari under the Kenya National Museum. Kenya National Museum igikenda kuga mugunda ucio ni unengerwo mau o enyo ni maka decide. But as we speak right now gutire mugunda tari haria uhosetio. Nwanyita? Hamwe ginya hau. Mugunda wothe wa 58 acres utari na Kenya National Museum. Wena National Government of Kenya. Na title rathoma GOK. Government of Kenya. Twi hamwe ginya hau. Hamwe ginya hau. Hagathonio kira hahari kuja mugunda. Ni handi na title. Ni harutwo na title. Riu icio ni ndeto cia siasa. Twi hamwe. Tukiguithaniria na watiriri mena mafu macorete moria mangenda makirwo cultural center. Icoretwe kahana ta Bomas of Kenya. Na magitunengera title officially. They handed over the title, not the title, the design. Officially. Architectural design. Thank you very much. Makihandira over to the DCC nigetha anengere contractor wa thirikari mami amendi make cultural center. Mugunda uria ungi riu utigarite ndathengia ucio wina cultural wina design ri ni 8 acres. 8 acres. 8 acres iria itigarite ku kwa DCC haria he office ya DCC office ya wa Mushoba ya CDF office ya forestry office ya TSC office ya cooperative na low court no low court haria ona low court icio ni ciothe ni part of Maumau gatagati-ini hau hena 8 acres. 8 acres icio ni cigwoko affordable housing. Are we together? Twi hamwe ginya hau. He miti ya handitwo ni ya Jomo Kenyatta na ageni yake aria moka kumucerera. Miti ya handitwo ni etagwo ni Kuruma. Kwame Nkrumah. Milton Obote ni handite muti kou. Miti yo yothe ni turame reserve into a park. Under the Kenya National Museum. Twi hamwe. Twi hamwe. Park iwe gukorwo i historical. Andu ni mariukaga guthomithio muti yo wahanditwo ni Jomo Kenyatta, uyu wahanditwo ni Nkrumah, uyu wahanditwo ni Milton Obote na miti yo yothe gutire muti ukurengwo ni kurisavwo irarisavwo na tuirige. Twi hamwe. Ginya hau twi hamwe. Mugunda uyu ndakwira wari na kingero ri na wari na kiriri na wari na nyumba ya Jomo Kenyatta ucio wikiritwo Kenya National Gazette ri. Athuria ya ene mau maranjiriria atiriri twakire cultural center
ucoke twakire community center nene nigetha ageni moka ri guthoma unduire witu ri makathiaga horo iriku neakwo handu mangiria gitoero tikamuka wa kanini wakwo cioro na makirwo library yo ibuku riothe riandikitwo ni Ajomo riandikitwo ni Abi wako Inange history na video ciao ciothe ciekirwo thini wa library ndirandika marwa kuri Kenya National Library ndiramera manjiriria gu collect indo ciothe ciegie mau nigetha twarikia library matu equipire na marajokeria maranjira they have started the process tu hamwe nginya hau tajira ni handite mugunda ni hajiete mugunda ni ndoka gwithitura haha mundu wothe urathiete TikTok mundu wothe urathiete Facebook akoigaga thoni ni arite mugunda including Rigathi wa Gachagua tondu ni arahiteirie ni guthie Kitui kunjambiria gwa ikamba-ini agathie kwanirira ikamba-ini ati ni njiete mugunda twina Ruto ni arahiteirie muno na mundu ukumuona mwire ni ahititie siasa kando mundu mugima ndaragia maheni tondu ona taito iyo ndagweta haha ri okorwo ni amionete ndangiaririe gwaririe 58 acres arenda tutharia igoti nigetha tucokeria andu acio mau wa muico andu acio mokite mururungano githunguri andu acio matiari na permit twi hamwe ya kurungana magitura matangathaga kuna matangathaga guku guothe no mundu uria wa maorganizire mucemanio ri ndaorganizite mururungano ndaorganizaga protest kana demonstrations aorganizaga mahoya ma thuri na githunguri ri every Saturday gutiagaga mahoya ma thuri tariu ri 3 weeks ago ri before mururungano ucio wikwo ri githe gutiari mahoya manene muno mari kuria thakwa githunguri ona Rigathi we mwenyewe ni okire ni ahorirwo na tiagas thutha ucio Rigathi athiire gugikwo mahoya mangi na nie ni ndetirwo mahoya macio tondu mekirwo hau hakuhi na wabici yakwa haria hau ndakwira hena gazette notice mugunda wa Jomo Kenyatta haria hari na nyumba ya Jomo Kenyatta na ndirathire mucemanio ucio wari na thuri hakuhi 800 ni mahorirwo na tiagas ni kuri waigwa thuri mahoritwo na tiagas githunguri makihoya tigo hirio Friday murahurirwo Friday no mahorirwo niki tondu matiari mahoya wari mururungano na nie ni twahetwo intelligence ni thirikari ati kuri andu mabangite guka gucina wabici cia igoti low courts ni kuri andu mathiritenite ni meguka ku pull down ruthingo ru rwekiritwo 8 acres haria harakwa affordable housing muiga maroka kumomora ruthingo riu ngoria kiuria tondu tiagasi ni ciaikirio kuri acio mokite na mokite nginya na tuhiuri na tukire na andu nginya na ndagikeno maratwaro igoti-ini ri aria manyitirwo na banga na tuhiuri na angi mari na maguta ma betru na ibuyu ri ngoria kiuria tondu ni maikirio tiagasi ri ni gathoni waikirie matirakiuga ni wa matumite asa ni guaga tiagasi watuika ni ngoragwo na borithi ni ondaga borithi do I order the police kuratuika riu ohoro wa kuhaka ndoro nigetha ndikae kurehe maendeleo githunguri iyo ni tactic ya siasa na ni kuri mwana siasa omwe ureita wa kiama kia DCP giki njitaga kia matu wetaga Ngamini ekagira ithi nyonaga ekarite ithi ndaihu ndimenyaga ni ciana ku tondu ni ndi understandaga maundu macio tondu ni ndi wa kanitha no ni akoretwo front line ku insight wananchi githunguri against gathoni na ra insight gathoni akimwitaga mundu muka yani ni kuri andu matari metikira atiriri mutumia no atuike MP athiaga ikundi-ini akigaga mundu muka ucio riu kunjita mundu muka nginya insightagia thuri ati morage inya ma ndogeri ni kurogwo kana ni gwikate ni kurogwo ari hau front line in fact ungirora bica-ini ri niwe wari hau front line mundu wina mwana wa muiretu nyumba ri mundu wina mutumia muthomu wendeirio muiretu muthomu ni aciari ake nyumba ri agacoka agatuika no athia haria mbere kuruma mutumia ungi urathimitwo ni Ngai ri aratwira ucio ni mutongoria wa inagani ni muthuri uriku wina mwana wa muiretu uthomithitie nginya university ungithie kumuruma mbere ya andu eke ngwire gwitu githunguri ingihitia ndi ta MP athuri akiama hari uria mandu managira makanjita kindu gitagwo giikaro na hari uria twaragia na athuri ariku acio makanjira maitu haha ni urite nja maitu miario no ndiroka wega na makanjira horoha na hari uria manjiraga nje makwiraga ucenji no athuri agithunguri matingiumira bara mururungano moenya
magothithie thi marume gathoni tondu ni manjitaga maito matindu ndenguraga ndirenda kuga atiriri athuri acio mokite Githunguri na inya acio mari andu arihe na nigukwira no wamarihite na mokite kuma Naikuru Naivasha Meru Kajiado Nairobi Murang'a makawogwo ni mundu umwe ena mundu umwe uramarogotaga na akamarihira nginya matatu ciao mena agenda na nigukwira ni riku twacoka ndeto ino ya bara ya kuria Githunguri twambire kumiona kuria mitambo-ini ya ukinyaniria njikanirio ya miario gatagate ga athuri na anake maragia Githweri anake makiuga atiriri ori maroka kuruta wira guku affordable housing na wathuri makamwira atiriri ehe mugunda uyu murenda gwaka affordable housing ri ni ithu twatigeirwo no anyita hau ni kadio kanonire the first video ya umiri hau nigetha tuge na interest ya kumenya bara ya Githunguri thutha ucio ri ni matigeirwo no title ri ina National Museum ni kweli na National Museum ni Government of Kenya GOK gazeti notice niyo yugete atiriri twarisa passes cia migunda wetatu na ni to portion ni to niriti mugunda munene ni guguthomera ni measurements ya every portion ni mugunda wigana atia every portion but the mother title yo ndaguthomera irathoma Government of Kenya no ku thiini ri o tukirutaga borithi tukirutaga thibitari ri kuri andu maire mugunda acio nio riu marema katondo ni megutunywo taito uthikiririe acio nio mahandite haro nene na gathoni to ni maramenya ni maratunywo ki taito na ningo magweta na maritwa muthi meharirie ndira magweta na maritwa mundu wothe wina taito fake mugunda-ini ucio wari wa mau wa 58 acres weharirie ni ndiragugweta undu ara igoti-ini thaa 2:38 tobe tuikiria hanini twina mweshimwa wa kuria Githunguri arauga ni aratariria ura mugunda ucio gayanitio na hari mundu tuonire akiuga mugunda ucio wothe ni 58 acres na riu ni twero 58 acres ni kuga atia ciura ni nyingi muno iragiuka thaa 2:38 mathaa uramenyithio ni Inoro FM rura mukiro memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM Instagram ni Inoro FM _official TikTok ni Inoro FM X ni @InoroKE YouTube ni Inoro FM Inoro Bushi watu ginotana Inoro ni station ya kwa ya maisha Inoro no irashina mohu Inoro Ikara we fresh muthenya mugima wahura nguo ciaku na Starsoft Water Lily Sensations ira ri yongereirwo mutarariko maita mana wigwatire sachet yaku umuthi ya Starsoft Water Lily Sensations na ciringi 20 tu. Murimi wa bebe ndugetikire kigunyo kia nguganikio fall armyworm githukie magetha maku. Amigad yuraga kigunyo kia nguganikio fall armyworm na ndagika nini tu thutha wa kuhuhiriria gitera magetha maku o kuma kiambiriria wagura Amigad kuma Grovetire gukuhiriirie. Amigad kuma Farmfix Africa. Iyo muthehere uningi niki nyina wa Kamau inyo me gwicai uginywa muthenya waku wagire no kwina sai ugigiruwo uru muthenya waku kaharagana horera guka sai waku mwega ni Eden Tea sio ni uriku chai momatu wesama unukaga wega wimorio yes na timashani makawaida tu mena tiba lemon flavor tangawizi mapapo na kirini sayo sio okereu wenyitire masani madhiruma Eden Tea kumakarirana Estate Limited Limu. Netha 2:41 Fidelis Wang'ang'ane gukorwo gituthomera maria mari guku bururi-ini na nja wa bururi ikihanda wega thaa 3 cia rucini. Tuha muthenya umuthi na mweshimwa gathoni wa Mucoba tugithi na mbere na kurania ciuria ciegi uria bururi ugiikarite kuria kwao Githunguri no reke nyambe guthomera maria turamenyithio ikihanda wega thaa 3 rucini. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank.
waki wa thoko ya milioni 600 mwena wa Gikomba kwambĩrĩria aikari a Samaria matangi gũteta nĩ mĩtaro ũgwatire atiganĩirio atwarithia ngari gũtarĩria matanya mao rũhonge-inĩ rwa IPRA rũgĩtanywo kwanĩrĩra mathogora ma maguta macio na mangĩ maingĩ nona ciahanda wega thaa 3 rũcinĩ. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amu rĩu ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6 ũheo ngombo cia nginyagia ciringi milioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ũihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500. Cerera rũhonge o rũthe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Nitwacoka muthikiriria twina Mheshimiwa Gathoni wa Mucoba. Mheshimiwa Gathoni utanagweta andu acio na ndio kana gukimagweta niguo wega kana gucoka undigire macira haha maingĩ take. Kana no nginya tumahe andu acio magwetwo ro nginya mahe wewe mwandiki wa mohoro ni no nginya mahe right of reply. Ni magoka haha maiga kana ni makana tima. No nderwa atiriri ratumiro message haha ngerwa atiriri gweta 2LR number iria njie iria maigwateire ni mekumenya ni wa nigetha go protect tafadhali protect no ni ngutwara rigathi wa Gachagua igoti-ini ni undu wa kuhenania ni tuyite mugunda 58 acres tondu tutioete mugunda ona ukirite ona ndukinyite 10 acres ndakwira ni 8 acres icio nicio irakwo affordable housing na tini ndiroya affordable housing ni cia thirikari it is government of Kenya Gathoni okiraha Nduri ona gacunjega ona kaeke public works and housing and urban housing niyo maraka nyumba under the government of Kenya. Kifao nigikire nduri kamugoda we nduri kamugoda ona dikienda ona ngiheo fure dikienda ona ngiheo fure Jeff na Dario gode mbere ya Ngai dikienda ni arahiteirie muno na agakuhe apology ni guthi gotini ndwarakiwa ni na ni uru muno ngithitanga muthuri twari thiriti ni uru muno ngithitanga muthuri igeta my senior brother my big brother by the way what happened na ni uru muno mundu akaruta haro githunguri agatwara Kitui guthii kujamberia Kitui it is very wrong. It is very wrong. Na mundu kuona Gachagua amwire ni ahiteirie ni ta kairetu kanini karia kao kanini karastibon ni ahiteirie niki muranire na Mheshimiwa tondu ni tabotigane nake ndamwira wonaga ku apologize ra tondu ni arathire kujambia na maheni ni ngumutwara igoti-ini hamwe nginya hau monume monjugererie no muhaka ndugame na kihoto tondu ndi mutangathi na ni njui uria watho wa data protection ugaga ni njui uhoro wa cyber crime uria ugaga kwanya ni ndathondekire watho wa cyber crime 2018 2019 bunge wengi itucoke haha LR numbers ya migunda miye wa mbere ni ngwamba gutangatha he mugunda uriganetie na haria nyumba ya Jomo Kenyatta yari mugunda ucio ungiuka haria wabici urore wabici ya wa Mucoba mugunda uria wi next guoko kwa right mugunda ucio ni muiye na wairwo ni mundu kiumbe na title irathoma mundu kiumbe na mundu ucio ri ni etanitio na family ya nakorwo uthamaki-ini wa bururi gwitanio ni kuga ni ari na to shares hau ni ari na thakame ihanaine na andu aria mari thirikari-ini koguo ni kuonania mahuthirire thirikari iria mari nayo kuya mugunda uriku mugunda ucio na riria maraiguire mugunda ucio ni wairigwo ni thirikari na merwo mathie approve ownership na maraigwa ni twandika marwa kwa National Land Commission kuga taito yo na rifao nio mararihaga thuri kuma Naikuru Kajiado makamekira mabathi moke marehe maandamano magaparendia thuri haha mbere no anake haro me thutha ndakwira andu aria mahurirwo na tia gas aingi matiari a githunguri marioki neguo ni kwari na andu mokite andi ni etagwo gwata ndai okorwo nduri waigua horo ucio mari kuu na magiuka na magika magogo na mao kuu maitaga nginya njohi ya mirati na kuu makiugaga ni meitoi itari ndaigua ni meta icio tikugwetwo ni kwari metagwo thai mari kuu mokite na mabathi ni kwari andu metagwo kenda muiyuru mari kuu na magongona mao riu kuu kwacemanĩtie magongona
taigana rimwe mando dini ngurani na nimekire maundu maria mekire maundu ni tataukitwo tondu ni kundi cia undure ti dini kundi kia undure kiria nie njui na kiria mangihurira thimu thie njikare thikiririe no kiama okay twi hamwe icio ingi cia gwata ndai to njiguaga nginya na tumia ku hari uria mekagwo ri ni kundi ngingira na ndari ugo ndi mbere ya Ngai tondu ni ndiui icio ingi cietagwo kenda muiyuru ri ndiwe mayuragia ki tondu ni ndaihuririo na thakame ya Kristo na roho wa Kristo ni ndikuihurio na roho ngi twi hamwe koguo magongona macio mekire ri na inya icio maguthithagia ri icio ni ciao to ni ndire wa dini iyo ndire wa witikio cio twi hamwe acio maiyete migunda ri niyo mara sponsor andu acio kuri andu mararanaga kantini iretagwo AP canteen AP canteen ri irari thiini wa mugunda uyu urakwa affordable housing hakuhi na park haria arakwira hena miti tutekure andu acio nao riria maheirwo notice ri manjirie kumobilize na kuma Ruiru Juja mekirire andu na mabathi moke matete nigetha mubango uyu wa gwaka affordable housing na gwaka the cultural center yo turaka ya kiririkano kia maundu ma mau uhotome macokerio canteen okay in fact athuri acio nigetha moke matuike ni makamururungano mambite guthie kwa mwene mucie mwene uturara mwene urara naga mukao ucio wa AP canteen ri muthuri we hona ni murata wakwa ri gwake mucie nikuo athuri manyuire cai wa rucine matanamba guka kuguthithia inya ugo ni kuonania atiriri hari andu aria maramahuthira nigetha uhoro uyu haragane macokerio canteen twi hamwe ugo ciothe ni siasa ndoiga atiriri mugunda uria wagirirwo ni gukorwo wina heritage our cultural heritage ni mugunda utangihutio ni mundu o tiga ene mugunda aria me stakeholders matwitikiritie toguo maratwitikiririe specifically gazette notice ya 244 dated December 2022 mwaka wa 2010 declares Githunguri gallows gallows ni hau hari na gikingero as a protected area under section 25(1)(a) of the act. The site is located on LR number Githunguri 453. This protection aims at maintaining dotaura na gikuyu dotaura this protection aims at maintaining sites of historical interest related to Kenya colonial and independence history. Ati handu hau hakoretwo kana hegukorwo hageigwo kana hegukorwo hagitigwo ugu hahana nigetha hagakwo iririkano cia unduire taru hau hari na gallows kana githinjiro na kiriri National Museum and Heritage Act of number 6 of 2006 in December 2010 the then minister uria wari minister mwaka wa 2000 and 2010 ucio neo Timama Olen Timama William Olen Timama declared several sites as protected areas and monument to preserve their cultural and historical value. The following are gazetted under the act ugodathoma Githunguri Girls Dormitory Kiriri located on LR number Githunguri / Githunguri 463 Jomo Kenyatta residence and the surrounding area LR number Githunguri / Githunguri 453 Bio Koinange residence similarly sized and located in the same division of 453 Githunguri 453 twi hamwe nginya hau riu ri mundu roiga ni turite mugunda wa mau ri ithe ndarahenania tondu ni wakigwa nginya wina gazette notice riu ri tuthie na mbere ka tutige gwiciria ndumiriro ni athuri aria matuikaga nio stakeholders na atumia ri ndakwira ni ikundi nya he kiama he andu metagwo K unity mau K unity kuri andu metagwo mau veteran association twi hamwe nginya hau na kuri andu metagwo ndiririkana acio ngi metagwo nyumba something ni andu ana ni ikundi nya mokite micemanio maita matatu magetwo mucemanio official makaria makorio mekwenda atia makoiga uria mekwenda na uria mekwenda niguo tureka as we speak right now migunda yo ndakwira protected na Kenya Gazette irako a cultural center area maratuheire design na sketch twi hamwe nginya hau umuthi woima hahothie ku Githunguri hau he migunda yo ri ugukora hakiritwo kibao kia waki wa cultural center makandika into bracket thigira no ucio roiga ati harakwa affordable housing ithe ndirahenania nikio ngutwara andu igotini
na nĩngũtwara andũ aingĩ igoti-inĩ mũndũ wothe ũrathire TikTok aroiga atĩ nĩ ndĩrarĩire mũgũnda no ngũmũthita no nĩ kũrĩ andũ maramenyire nĩ mahĩtia maigua ndeto ĩno ta ira nĩ ndĩratũmĩirwo apologies nĩ andũ ana no ũmwe wao okĩte nginya radio ĩno yanyu akĩaria cia gĩthũngũri athi TikTok haha nja hanyu rĩ arekonda irio haha nja agĩkĩra na nĩ arahũrĩire thimũ na aranjĩra ona no ngũcoka TikTok njuge nĩ ndahĩtirie na rĩu rĩ misinformation ĩno ĩkuo nĩ tũgũcina bũrũri ũteti witũ tondũ rĩu rĩ thuĩ ona niĩ mwenyewe itanatũmĩrwo ndũmĩrĩri icio ngwĩciria Saturday nĩgetha ndĩcirore wega tũgetwarĩ na Wangarĩ ona niĩ mwenyewe ndĩroĩ mũgũnda ũcio wa Maumau nĩ 58 acres ndĩroĩ mũgũnda ũcio wothe 58 acres ũkuoywo wa ku affordable housing. That is not true. Rĩu rĩ ndatũmĩrwo document haha thimũ-inĩ taitũ na andũ ĩna indo nĩ Wangarĩ wa mũtũmĩra rĩ niguo ndĩrahotire ku understand no kiuria nĩ atĩrĩrĩ misinformation ĩno rĩ na maũndũ macio rĩ megũtũkinya kũ mũico bũrũri ũyũ nĩ ũgwakana twaga kwĩmenyerera na ndari ũguo ndikĩire mũno tondũ ndĩna kĩeha bũrũri ũyũ nĩ ũgwakana no gwakanio nĩ ndeto itarĩ thuthurie ndeto itarĩ therie na ndeto itarĩ njĩkĩre mũkonde tene rĩ ithe ndiarĩ mũnene wa radio ĩno ithe ti niĩ ndoikarire haha tũkĩrugũria radio ĩno mũthenya wa mbere ithe rĩtwa rĩrĩ Inoro ti ithe twa designire na Freda Fune rĩrĩ ndũngĩatangathire ũndũ ũtatheretie no thikũ ici andũ maratangatha ũndũ ta rĩu irarĩ ndĩronaga ndeto ateng'ania nĩ anyitwo atĩ no mũnyite agakĩ na andũ makahenania ũhoro ũyũ nĩ ũramakia mũno tondũ mũndũ gwĩtwo Jeff nĩ tũgũcina bũrũri ũyũ twĩroreire na 2027 Ngai atũhe ũgĩ Ngai atũhorerie tũtigacine bũrũri ũyũ tondũ nĩ ndĩrona tũkĩũcina reke ngwĩre kaũndũ no inyuĩ ateti mũreka maũndũ macio to gwaka affordable housing harĩ eka icio itigarĩte icio ndatarĩria rĩ hena 8 itigarĩte hena ingĩ 4 inyaganyagĩte ingĩ 4 haha hena kanuthu haha hena twĩrĩ haha hena kamwe hena ũguo tũrenda atĩrĩrĩ tũbange compound ĩyo ya DC wega tondũ yakĩtwo ũndũ nyũmba itete spaces nyingĩ mũno tũmĩbange wega nĩgetha tũcreate space to expand thukuru ũcio wĩtagwo Gĩthũngũri Township Primary School tuongerere irathi ta 25 tondũ nyũmba icio cia affordable housing irako on 8 acres cigũkorwo ciĩ buroko ta 6 kana 6 to 8 nĩguo kũgĩa population nene mũno ya ciana na thukuru ũrĩa wĩkuo wa township na waciĩko ndũngĩiganĩra ciana koguo nĩ tũrenda ku expand thukuru ũcio wĩtagwo Gĩthũngũri Township Primary School tondũ nĩ public school number 2 nĩ tũkuongerera kindergarten nĩgetha twana tharĩ tuone gwa gũthomagĩra no iguo tũraka cultural center twake community center twake park tũmĩ reserve twake affordable housing tuongerere cukuru tuongerere kindergarten na nĩ tũgũtigĩrĩra kũndũ kũu guothe nĩ gwĩkĩrwo kabro na kũndũ kũu guothe nĩ gwĩkĩrwo matawa number 2 barabara ĩrĩa ĩgereire kũu kwa DV ĩkoimĩrĩra thoko nĩ gwĩkĩrwo rami nĩgetha Gĩthũngũri ĩhingũke tondũ tũkoragwo na barabara ĩmwe ĩrĩa ya magomano ĩyo ĩrakwo nĩ Mũcaina kwoguo affordable housing project ndĩroka tu gwaka nyũmba tu ĩroka gwaka nyũmba and infrastructure nĩ tũgwenjerwo maĩ fresh na nĩ tũgwĩkĩrĩrwo transformer center nĩ tũkuongererwo thitima power station yongererwo thitima Gĩthũngũri nĩgetha andũ a Gĩthũngũri matigage kũgwĩrwo nĩ thitima tondũ nĩ iguaga mũno Gĩthũngũri nĩgetha tũgĩe na mwaki mũingĩ rĩu rĩ ta njĩra atĩrĩrĩ korwo nĩ MP wathurirwo nĩ andũ a Gĩthũngũri no gĩtũmwo kĩama-inĩ gĩa thirikari rĩ na president ĩrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ nĩ wa kĩama gĩaku rĩ na wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩruta wĩra nake rĩ ũngĩhũra president kana ũngĩmũsupport arĩkie wĩra ũcio njĩra ma na ndũkanjĩre ũhoro wa siasa ũngĩhũra president kana nĩ kũmũsupport ũngĩmũsupport arute wĩra ũcio ndoiga as we speak right now my brother nĩ ndĩraka student hostel nyũmba cia arutwo cia gũkoma kũrĩa Gĩthũngũri Technical College na ndĩraka na mbeca icio cia affordable housing na nyũmba icio ndĩraka kũrĩa technical rĩ cukuru rĩ ti cia kwendio ũcio nĩ ũtonga wa Gĩthũngũri tũrakĩrwo nyũmba cia mirioni 350 ta njĩra atĩrĩrĩ korwo nĩwe wathurĩtwo ta Gathoni rĩ ũngĩhũra president ndagake nyũmba icio ũngĩmũhũra ndagake nyũmba icio rĩu arĩa maranjĩra atĩ nĩ ndagũrirwo ngiuma kwa mũng'ethanĩro ngĩthiĩ gwa thirikari nĩ kwĩmenya ndĩmenyete ngemenya ndĩraigagĩrĩria arutwo mũharu mĩaka 2 ndararĩ kĩndũ rĩu ithe ndarendirie
Safaricom na KPC ithe ndarendie Kenya Pipeline ithe ndarathondekire infrastructure bond fund eno arathondekire ndihete ena bia icio ciothe riu ndihete na nĩ niĩ ndamwĩkĩire campaign atuĩke president ndihete njikare kando okorwo gwaka affordable housing Githunguri gwaka hostel cia arutwo irĩteithagia arutwo aitũ taru thukuru yo ya technical yo ndakwira ri iratumagirwo ciana kuma kuri itagwa tenya mwino itumaga ciana na centrally cia coops itawa coops iratumaga ciana 700 Githunguri technical cia report cia kuma Waria cia kuma Garissa cia kuma Migori cia report cia kora gutire hostel ikarega kawa gotigo ikara ku maiga tigo ikara ku riu ciana icio ingĩikara hostel icio ndiraka cirakwo ciana cirikaraga ciana 1,160 ciana 1,160 cingĩkoma Githunguri o muthenya ri matianyua iria ritu matiarĩa thũkũma citu matienjwo saruni citu nĩ wĩra ndirakũria kana nĩ kũhurunja niĩ reke njikare hau ndiraikara hau heruto bia ici cia Safaricom akigaya ndikoragwo hau ndikwerehera wanga oka ari ngoraga njikarire giti ngamba ngagaya cia Githunguri ndahota kugaya cia Kiambu ngagaya ngacoka ngamatigĩra magaya icio ingĩ no ndigutiga Ruto ena bia ndemugĩrĩrie ena bia ati tondu nĩ turerwo nĩ mũndũ wa mathira tumugĩrĩrie tondu mathira mena rami mathira mena thoko ithuĩ tutire turarĩkĩrio thoko citu ngewa kwa maiko tutirĩkĩirio thoko Githunguri nĩ tigĩtie rĩke tutire turakĩrwo barabara ya Mau road ĩrĩa ĩtigarĩte ya Upland road ya Githunguri na nĩyo ĩranjĩrĩria next week tutire turakĩrwo rami Kĩambororo tutire turekĩrwo rami Kamondo tutire turekĩrwo rami icio ciothe no mwaka ciambe ciĩkĩrwo Mheshimiwa ciũria nĩ tondu twarĩkia ciũria ndenda gũkũria ciũria igĩrĩ yes andũ a Githunguri rĩ uria mwaiguanĩire nao rĩ nĩ wekire nĩ ureka noguo ureka rĩ nĩguo mwaiguanĩire nao turia kia mbere twaiguanĩire nao atĩ no mũhaka ngatigĩrĩra thoko nĩ yakwo okay ndĩna igĩrĩ irakwo in fact twaiguithanĩirie mwe ya Githunguri town turaka igĩrĩ twaiguithanĩirie nao atĩ ndatuĩka MP ciana ciothe cia cukuru cia primary na day secondary nĩ ikarĩa ranji nĩ irĩaga cirĩaga ciana 30 every day twaiguithanĩirie nao nĩ ngarũĩra kahũa njokie mbeca nĩ njoketie twaiguithanĩirie nao nĩ ngekĩra mathukuru kabro nĩguo ndĩreka as we speak right now mathukuru matandatũ as we speak right now majirio nĩ kwa mũkua kũrĩa Kagema uthi Kĩgumo primary uthie ku thukuru nyingĩ nĩ ĩkerwo kabro na nĩ mũgũciona ũguo nĩguo tũiguithanie na andũ a Githunguri tũtiaiguithanie na Githunguri tugathiĩ ndugame ngari igũrũ nume Ruto ndĩmwĩte Kasongo hau tũtiaiguithanie na andũ a Githunguri okay okorwo nĩ maiguithanirie na mũndũ ũngĩtinie niĩ tũtiaiguithanirie nao handũ atĩ ngathiĩ hũre Ruto manjĩrie ũthiĩ ũrute wĩra na Ruto ũrehe rami uthio ruta wera na Ruto urehe thitima uthio ruta wera na Ruto uturehere mbeca cia mitungi ya kuhehia iria tari Ruto araturaga twiraga horo wa mitungi ya iria ria ndathire State House njikirite ero ni wanyonire twageithania ugo ndamũria munene ni watuhiteirie we kumutungi no ndiake mwaniririe ta methuri aramwaniririe mathiko-ini ndathire ngimuheherera tondu uguo niguo tongoria wendaga ngimwira munene to ni nderehe ri nderehe ni mathina makwa nie ni ndindikitwo muno ni arimi iria marenda mutungi ure wa mereire wa iria akinjuria nduri warehwo ngimwira nduri warehwo akinjira etera hanini hurire PS akihurira PS yari thibitari akirwo ndakuhe instructions mutungi wa iria wa Gathoni wa Githunguri utwaro with immediate effect nĩ ndatwaria mutungi kandi atwarire niĩ reke njikare hau ha Ruto angĩkorwo ndiramũkenia ndi hau ha Ruto reke itu murakare for now munjitikirie nyambe ndikie wira 2027 ciakinya April ri ndigagĩuka tucire munjire ũrĩa murenda no niĩ matarage gwĩtĩkia tondu marauga we mwena ũyũ niĩ reke atĩrĩ angĩkorwo ndũranjĩtĩkia rĩ ndũgĩtĩkia mĩere ndĩrarehe angĩkorwo ndũranjĩtĩkia rĩ ndũgĩtĩkie mũrandi ũrĩa ndĩreka na ngarĩkia rĩu niĩ rĩ ndoiga atĩrĩrĩ haha na nĩngũcokera mũndũ wothe ũroigĩte nĩ tũiyĩte mũgũnda wa Mau 58 acres na nĩ aramenya wega nĩ araregistrate akandika Facebook akandika TikTok ageka TikTok akoiga uguo ndamuthaitha amithengie with immediate effect okay thank you very na much tondu ni ndimwendete inyu andu ainoro na tondu ni inyue mwatumire ngakinya haria nginyite ndimuthiaga na mithece kahora please ndimuthiaga na mithece ndiendaga kumuhitiria ona we korwo ni uroigete uguo nie ndingiuga uguo ndingiuga uguo nie ndi mundu mugi ndingiuga uguo nie nyendaga kwamba kurũgĩrĩra ũndũ nyendaga kwamba gũthuthuria ngamenya tareke ngwire kaundu umuthi ni mweri cigana umuthi ni mweri 14 mweri wa tariki 14 mweri wa kana for the next 17 days every day ndikoragwo ndi muradi-ini mweru Githunguri tondu Githunguri ituikite officially a construction site
gutire ward gutari kaundu gya gukoroga gikwo ka national government. Thank you very much. Wacoka Githunguri ugeithanie muno. Ndakena muno tondu waheka mweke kau nigetha therio horo ucio. Thank you. Na nyumba ni igwakwo na cultural center ni igwakwo na athuri a kiama othe bururi-ini athuri othe aria matakoragwo mari thiini wa sect icio ingi ngugwetete a kiama cultural center yo yarika nio magoka gwika official handing over. Thank you. Thank you very much. Thai thatu cia rucini tumana mheshimiwa Gathoni wa Mucoba kuma kuria Githunguri constituency agetheria ciegie wakwa gwa shrine horo wigie bara ya affordable housing na maundu maria makiri kuria Githunguri constituency. Thai thatu rucini mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩitaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro ugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda. Inoro FM Rucini. Waki wa thoko ya milioni 600 mwena wa Gikomba kwambĩrĩria aikari a Samaria Matangi guteta ni mitaro gwati iria yatiganĩirio na atwarithia a ngari gutarĩria matanya mao ruhonge rwa IPRA rugĩtanywo kwanĩrĩra mathogora ma maguta. Nikiria ni turatanya kuhaica tondu hindi ciothe ukuigua ati maguta ni manjia kwaga especially tari kwina bara na kuria mabũrũri ma nanja ni turatanya ati no megwatie hau ati gutire maguta no ithu ni twi maguta mekuo kungihotekeka no tuge tutikogererwo maguta no ni korwo menguongerera ri matigakiongerera na githuri kana kwigumira ri manine wa njiko augo maveicage na mbeca nyingi makaguithagia na mbeca nyingi ithu tweterire kuthinjwo gutigwe ru tweterire for the worst for the better. Kun sai imekuwa mingi na Murkomen hajakubali kabisa kumaliza sababu kila mtu sai anaunda guns. Ndio na mwanake to kugwa haha ri ko hatiuma mairi angikomie na rucini akorwo ni andu neheri atari muku no riu akure ni undu ni anyure mai ma siweji anyito ne heho omerera ha. Ni mathaa mangi mega ndirakunyita ugeni metha-ini itu ya mohoro ngumenyithie maria tukuhaririirie ithaa-ini riri ria thaa 3. Akenya metereire kuigwa mathogora ma maguta maria ruhonge ruria ruramataga thogora ya maguta bururi-ini IPRA rugukorwo rukianirira umuthi. Na Minister wa Energy Opiyo Wandayi augite ndari na riboti cia kana IPRA ni gukorwo ikihaicia thogora uyu riri githagathago kiria kiri mabururi-ini ma Middle East githiete na mbere na kwambatiria thogora wamo thiini wa thoko ya thi. Ongereire kuga kuri na maguta ma kuigana bururi-ini akiorota aria makoretwo makimahitha na riu muingi uroria thirikari kumacaira na gwithema kuongerera maguta na gikiro kinene toria Joel Kimani wa Njuguna aratariria. Akenya magietagiriraga ruhonge rwa kuramata mathogora ma maguta EPRA rukorwo rukianirira mathogora meru ma maguta bururi-ini. Dalili ciothe ni cionanitie gutari nganja mathogora ma maguta maya kwambatira. Minister wa hinya wa kuhuthika Opiyo Wandayi akiuga mathogora ma maguta mongererekete guothe thiini wa thi. Petroleum or oil prices have skyrocketed worldwide. So international oil companies, especially the ones that we are dealing with in G2G, have had to look for alternative sources of petroleum products. And I believe that's the case with any other, all the other players. Murugamiriri munene wa EPRA Dagitari Joseph Okech augite ni mararaniria na honge citiganite niguo kuona uria mathogora ma maguta mekuramatwo na niguo gwithema kuongerera Mukenya murigo makiria. We are doing a lot in consultation with the CS and other government agencies and even the head of state to ensure that this issue does not really impact our economy negatively. Vessel in question, it was allowed
the prices would have gone up 14 shillings. Government took a very decisive action. Anyiti itemi ngũrani sekta-inĩ ya ũkui kuma mwena wa Moro maugĩte nĩ meharĩrĩirie kwamũkĩra mathogora merũ ma maguta. Amarĩtwo nĩ Patrick Mũnoru na njikara gũkũ mũciĩ wa Moro. Nĩkĩria nĩ tũratanya kũhaica tondũ hĩndĩ ciothe ũkũigua atĩ maguta nĩ manjia kwaga, especially tarĩ kwĩna mbara na kũrĩa mabũrũri ma nanja. Nĩ tũratanya atĩ no megwatie hau atĩ gũtirĩ maguta. No ithuĩ nĩ tũĩ maguta mekuo, ona tarĩ ũmũthĩ nĩ njũĩ Moro maguta maihũire kuo. No rĩrĩ nĩ metereire atĩ rũciũ maguta mangĩhaica no mahaice na mahote kugetha kindu. Amarĩtwo njĩtagwo Gideon kuma mwena wa Moro keep left na ndĩ mũtwaria wa nduthi na pia no thia na probox. Nĩngwenda kuga atĩrĩ matigakĩongerere kũringana rĩu na gĩthũri kana gwĩkĩra maũndũ maingĩ tondũ nĩ kũratuĩka kwĩna haro na kĩ maguta nĩtwĩrĩtwo meo ma kũigana na tondũ no nginya tuongererwo rĩ na kũngĩhotekeka no tuge tũtikongererwo maguta no angĩkorwo no mekuongerera rĩ matigakĩongerere na gĩthũri kana kwĩgũmĩra rĩ manine wa njiko. Ĩndĩ nĩ morĩtie thirikari gũcaĩra a Kenya rĩrĩa ĩgũkorwo ikianĩrĩra mathogora maya makiuga bũrũri wa Kenya nĩ ũkoretwo ũkĩhũthĩra ciĩgwatio cia mbara ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gĩtarũ-inĩ kĩa Middle East rĩrĩ mathogora ma maguta ma mabũrũri marĩa tũrigainie marĩ thĩ gũkĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Kenya rĩ na nĩho maguta maragerera rĩ gĩtũmi kĩa makinye kũrĩa magĩe na raithi rĩ na Kenya makome na goro rĩ thĩna ũkĩire ha. Korwo no mahoteri marore mwananchi wa kawaida especially ihinda rĩrĩ tũrĩ rĩ magũithie maguta no ngoro nĩ gũkĩgũithia na ciringi kana ngoro nĩ gũkĩhaicia rĩ matigakĩhaicie na mbeca nyingĩ ikuhota kũraga mwananchi wa kawaida. Andũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Na kuo mwena wa Kĩrĩnyaga anyiti itemi rĩu maroria thirikari kũgathĩka mĩtaratara ya kũmagitĩra kumana na ithingithia ta ici iria itangĩthemeka. Maugĩte thirikari ĩrĩ na itemi nene gũtigĩrĩra thogora ndũnahinyĩrĩria mũkenya mũno na njĩra ya kũnyihia magoti kana kũgathĩka thaĩrĩra ĩrĩa mũingĩ ũrengagwo thĩinĩ wa igoti rĩa maguta. Johnson Mũrĩithi nake nĩ aranĩirie na mũingĩ. We are more than confident. Our G2G arrangement is robust enough to manage any near-term uncertainty. Nĩ Minister Opiyo Wandayi arĩ thĩinĩ wa kamĩtĩ ya mbunge ya bũrũri na rĩrĩa akorirwo akiuga ndoĩ kana maguta nĩ megũkorwo makĩbaica na wakorwo nĩ megũkorwo makĩbaica o banini. Ũndũ ũrĩa mũkenya ugĩte ena mwĩboko mũnene atĩ maguta megũkorwo makĩbaica kũrũmĩrĩra wagi wa maguta ũrĩa ũrakoretwo ũgĩthiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. Maguta nĩ mekuongererwo. Rĩu ũmenye rĩu thĩna wa maguta kuongererwo nĩ atĩ yaikio ndĩgĩikagie rĩngĩ. Rĩu yaikio rĩu ũgakora rĩu na yaikio thogora wa andũ gũkuo naguo kongerere. Rĩu nĩ tũkũmĩrĩria na tũmũhe kahinda kau atigĩtie. Rĩu no nginya tũrikarikie mũhuko. Koguo economy no tũrahinyĩrĩrĩka. Nĩugĩte kũbaica kwa maguta gũthiĩ na mbere na kũbũrana na ngarama ya mũtũrĩre. Kuona rĩrĩa maguta megũkorwo makĩbaica indo nyingĩ ona cio nĩ igũkorwo ikĩbaica. Wona maguta mabaica ithuĩ ta andũ a bonda no katũkuongerera mbei. Angĩkorwo ũrathiaga na 50 town service ũrĩthiaga na 70 kana 80. Andũ a marabithĩte maguta mabota kũbaicia maguta na tondũ tũraigua marabaicia na mbeca nyingĩ. Kuga atĩrĩrĩ oguo mabaicagia na mbeca nyingĩ makagũithagia na mbeca nyingĩ. Ithuĩ twetereire gũthĩnjwo gũtigwo rĩu twetereire for the worst for the better. Nĩ tũĩ mokĩte gũtũthĩnja na nĩ twetereire matũthĩnje tondũ ũguo nĩguo marenda gwĩka. Ũguo marabithĩte maguta nĩ tũramenyaga metereire gũtũthĩnja. No anyita na nĩ njũĩ megũtũthĩnja na mbeca nyingĩ. Ithuĩ tondũ mũratũbithĩire maguta mũratũtiga tũkĩrĩa thĩna tũramwĩra mũtũthĩnje biũ ũguo tondũ nĩguo mũrenda na nĩguo twetereire. Rĩrĩa mũtongoria wa bũrũri arĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri rĩrĩa kwarĩ na mbara ya Ukraine nĩ akoretwo agĩũkĩrĩra ũrĩa warĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai Kenyatta thutha wa kuuga mbara ĩyo nĩyo yakoragwo gwekĩrĩta thĩna wa ũnyihu wa maguta. The people telling us about Ukraine and Russia are also telling us that there is no shortage of fuel. Hĩndĩ ya mbara ya Ukraine ndweciragia maguta nika Uhuru arareterwo akendia. Rĩu thaa ici nĩwe kuo ũtongoria-inĩ. Bena nĩ mũkũrĩanga tondũ mbara ĩno ĩngĩthiĩ na mbere ũguo ĩthiĩte. Ugire nĩ mabeni no rĩu mũtĩonete kweri ũrĩa mweragwa. Ĩni tiga rĩu mũruga nĩ mekuongererwa nikamekwaga no tũraboya Ngai atĩrĩrĩ mbara ĩrĩ rũgame. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Akenya rĩu nĩ matarĩirie wagagu wa kuongerereka gwa ikundi cia nyanake iria irahũthĩka gũthararia mĩcemanio ya kĩũteti.
Gikundi kia aikari ya kaunti ya Uasin Gishu maugite uyu ni undu ungirehe hathara nene kuri bururi matuko-ini maroka. Riu marenda minister ugitiri wa thiini wa bururi Kipchumba Murkomen ahiuke kuhitana na ikundi ici irombo ni ateti itanarikia bururi handu horu. Sarume Mulugi ni aratariria. Niritana rĩrĩa rĩkĩtie gũikio nĩ aikari amwe a kuma kaunti-inĩ ya Uasin Gishu arĩa marauga atĩ ona gũtuĩka minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen nĩ ahĩtĩte kũhũrana na ikundi icio cia nyanake ũgũkorwo ũrĩ ũndũ mwega angĩkorwo nĩ akuonania na ciĩko, makiuga atĩ thayũ wa bũrũri wahota gũtharara angĩkorwo ikundi icio itikũhũranwo nacio. Mũrimũ wambagĩrĩria no mbage kũhutĩrĩrwo tene ũtanatherema. 2027 twaga kwĩmenyerera mũrimũ ũrĩa twarĩ naguo 2007 nĩ tũrona ũgĩcoka. Rĩu tũroria thirikari ya William Ruto, rais wetu wa bũrũri ũyũ na minister ũcio wake Murkomen matigamamĩrĩrie magerie mahĩtane mũno na ikundi ici. Ũguo ti ũguo tũtirona thayũ mwaka-inĩ wa 2027. Kun saa hii imekuwa mingi na Murkomen hajakubali kabisa kumaliza. Yeye mwenyewe aweke mikakati ya kumaliza guns. Sababu kila mtu saa hii anaunda guns. 2027 iko hatari kabisa. Utakuwa kuna guns mingi azibochunga, serikali azibochunga. Ni hatari sana kwa nchi. Sababu ukiona Trans-Nzoia, ukiona Western, ukiona hata Kisumu kuna guns kila mahali. Hiyo ndio inaonyesha mahali tunaenda ni mbaya zaidi. Usibochunga. Horo andu amegwitwo guns ti andu ega. Gunu akoragwo ari we. Nĩthito wana siasa mararuta wĩra ũcio mũru. Wana siasa mena mitugo mĩũru mũno. Na nĩ magĩrĩirwo matige. Mũndũ wothe ura sponsor gun nĩ agĩrĩirwo akashifio piu akemeo piu. To ti mũndũ mwega ũcio arendera bũrũri maũndũ moru. Makiaria gũkũ Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu ningĩ nĩ mathiĩte na mbere kũria mbeũ njĩthĩ matigetĩkĩre kũhũthĩrwo ũru nĩ ateti gũthararia mĩcemanio, makĩmera atĩ bunjo itirĩ ũndũ ingĩmateithia naguo. Naguo ũhoro wĩgiĩ guns tũrona ũkĩenderea thĩinĩ wa bũrũri witũ nĩ tũraregana naguo, na vijana arĩa mũratũmĩka mwĩmenyerere mũno tondũ wanasiasa maramũtũmĩra rũciũ mũtigakorwo hamwe nao na ũmenye wanyitĩkana we no ũkuua mũtharabu ũcio wĩiki. Ningĩ rĩrĩa mũreka ũguo nĩ mũragĩa na ũndũ wa kũgũithia na kuonania tũtirĩ na thirikari kana mũkaũgithia umithio wa na tũgĩe na ũndũ wa kũregana na ũhoro wĩgiĩ guns. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Thirikari nĩ yambĩrĩirie waki wa thoko ya mũigana wa ciringi mirioni 600 mwena wa Gĩkomba gũkũ Nairobi, thikũ nini thutha wa kweheria onjoria arĩa marendagĩria hakuhĩ na rũĩ. Waki ũcio rugũrĩtio nĩ Gavana Johnson Sakaja na mwandĩki ministry-inĩ ya waki Charles Higa. Jathani Kamau agĩtarĩria. Ciumia igĩrĩ thutha wa kweheria onjoria arĩa marendagĩria mita 50 hakuhĩ na rũĩ rwa Nairobi thĩinĩ wa thoko ya Gĩkomba, rĩu thirikari nĩ yambĩrĩirie gwaka thoko njerũ ikereka rĩa mbere. Nĩ waki ũrugũrĩtio nĩ Gavana Sakaja na mwandĩki mũkaru Higa hamwe na maabitha anene ya kamĩtĩ ya gũtheria rũĩ rwa Nairobi, kũrĩa thoko ĩtanyĩtwo kũhũthĩra ciringi mirioni 600 na ĩgĩtanywo kũrĩka rungu rwa mĩeri 6. Watu wangu mlinichagua niwe gavana wenu, mtuamini. Siwezi waletea mradi ambao ni mbaya ama itawaumiza, hakuna kudhulumiwa. Sakaja nĩateterithĩtie onjoria arĩa mathamirio nĩgetha thoko ĩyo yako nĩo makaheo mweke wa mbere wona yarĩka. Na wote ambao walikuwa wanauza wote watapata nafasi yao hapo, ama ni aje? So kama kuna mabroka pahali wanafikiri wataingia katikati, wasahau. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto augĩte mũtaratara wa gũcenjia na gwaka thoko njerũ ya Gĩkomba ũgũkinyanĩrio na makereka matatũ. We are going to transform Gĩkomba in the next 6 months. Yes. You will see another Gĩkomba. That phase 1 will cost us about 800 million. And then we will put in another 3.8 billion. And then I'm going to put in another 5 billion shillings. Because Gĩkomba is a national market. People come from Meru. People come from Murang'a. People come from Busia. People come from Homa Bay. People come from every part of Kenya to Gĩkomba to get their wares. Onjoria thoko-inĩ ĩno nĩ mahũkĩte kuma na muoroto wa thirikari, kũrĩa mũikarĩri gĩtĩ wa thoko ĩno nĩwe Mbũgua Kĩbathi akoretwo akiuga andũ arĩa makoretwo makĩgunĩka na gũkomborithia onjoria iwanja nĩo mararegana na tabarĩra ĩyo. Thirikari nĩ ĩrutĩire gũtũthondekera thoko, na nĩ thoko njega ĩkoragwo ngoroba 4 na twĩna it will be a very very magnificent and a very very modern market. It will be the best in Africa. Within the next 5-6 months it will germinate just next to the river. So andũ nĩ matiga gũkorwo mena guoya na maũndũ macio mothe twĩnamo. Mwena wake Mũgathe Ruto nĩ akoretwo agĩũkĩrĩra atongoria a kĩũteti arĩa marakungia ũteti tabarĩra-inĩ ĩyo. Surely when a leader goes and mobilizes people in Gĩkomba and goes and tells people in Gĩkomba, don't move, continue to do your business in filth, in the mud,
And that leader, they buy nothing from Gikomba. They never go to Gikomba to shop anything. Gary Fortera Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi Jetago Jathan Kamau. Inoro Oroshine Nudo wa mohoro mena magi maigi o hindi ria marahanika. Tuma SMS Kiugo News kuri namba 22200. Amigad niyo mugitiri njorua waku kumana na kigunyo kia nguganikio fall armyworm na riu nirikitie gucokereria thoko-ini. Amigad ni dawa hitukitio ni thirikari kuraga fall armyworm na ni irahuthirwo ni arimi guothe bururi-ini. Gura Amigad Agrovet ire hakuhi nawe. Amigad kuma Farmfix Africa. Wegwatira Star Soft Water Lily Sensations 0 umuthi na shiringi 20 tu. Nguo ciaku cikareire njororo theru na cina mutarariko mwega tondu gutire kindu gituraga ta wendo wa muciari.
yoshwe kumuhuba mwere na ngoro mokeme Nalekoro mwamenya na mwetekie Nalekoro mwamenya hino Atenda shode jega Nagekeno Nigayo heyanaga Mwahorera oro Rubaru niro tutikurikite wega rwetagwo na rekoro mwamenya rinitwo ni mwarimu MN Martin na nigumucaria muthenya umwe twaragie nake tutirigite gukorwo tukionana riu ni thaa 3:22 ino ni session hakwi nawe muthenya wa Tuesday na Tuesday no nyende gukuririkania ati riu we muthikiriria haria ungikorwo ri ni wonete uria maundu maraikara magicenjagia na Safaricom nigetha mathina mbere na gukugitira na kugitira wira uria ukoragwo ukiruta muthikiriria ni marenda gutigirira ati we waikara kana watumirwo besha ukwamukira besha kuma kuri Jeff kana ni riu ndagutumira besha ni ukuona maritwa maya meri ritwa ria mbere na ritwa riu ringi namba cia mbere cia 0722 ni uguciona kirote kuona namba ithatu cia mbere 123 ni ukuona XXX alafu namba cia mwisho muthikire ndukamake gutiri rucenjetie kire gicenjetie ni ati haria we uri Safaricom nirenda gukora gikugitira ugakoragwo ati namba ciaku cia thimu ni igitire wega na to kugitirwo ugitiritwo na njira iria njega nikio tungenda gukuririkania ati wona watumirwo mbeca ndugatinde ukimakati ugakirigwo ati nikikurathi na mbere asha mbeca icio watumirwo no gwibanga kahora na nikio ngwenda gugutwara o ringi kuria kwa andu megwitwo Safaricom ati kwimikore huragira mundu thimu igakurehe ni Jeff uria wanyue gwendaga unjikirie mbeca na hinya tondu maitu wanyu ni arwarire na kwambagirira na namba icio ciaku ukorwo ikiurwa ni kuri andu mena namba ciaku huragirwo thimu nyingi wina shiriki pino hote gukorwo kiongerera andu aria wihokete thiini wa M-Pesa wallet unate gutumira kindu gigwitwo pin na toguo tu muthikiriria riu andu aria maramukira mbeca ni maritwa meri mekuona macoke mone namba ithatu cia mbere itireho na gutiri maundu maingi namba yaku ndiri na andu aingi nduri ugwatine na nikuhota gukorwo wikarite we mugitire na shiriki pay kura kwa M-Pesa no twire uria urona kura kwa M-Pesa kwitukira 22989 no amukirite mbeca kana wikarite oroguo guko gwa Safaricom gutumira mundu mbeca kuma kuri mundu guthie kuri mundu Safaricom ni kurubuitie na njira njega ari thaa ithatu na ndagika 23 muthenya wa muthi twi hamwe nawe hari muthuri ungi nake witagwo Warungu na Warungu ari rwimbo na ruo rwihandira kwira ndenda gwethera rwimbo ru haha indo igithukumwo rwimbo rutagwo indo igithukumwo Muka huro kyoma, tenidere, meno gayote ka.
moya oturia maruna korogama Ukahuro kyoma tekidere Menoga yote kariganero Idoi githakumo imenoga Kari ikurio ile mwago Goro ona mwezi kaiganera Menoga yote kariganera Goro ona mwezi kaiganera Menoga yote kariganera Twathireko ngetiarwaru minoge yothe negathira Ukahuro kyoma tekidere Menoga yote kariganera Rĩrĩa twathireko ngetia oho minoge yothe negathira Ukahuro kyoma tekidere Menoga yote kariganera indo igithukumwo muthuri ucio tagwo Peter Warungu na rwatukinyiria wega cihandite thaa 3:29 uyu niguo mucii wa Tugino Tana kuhora kura igwe kuhorete town cia guku mucii munene wa Nairobi Kenya na bururi wothe handu waruma ni tureheirwo ni timu etagwo Leeds United. Leeds United ni rekire wega muthenya wa ira tondu ni ratureheire kana rahurire timu ya Manchester United. Riu inegene rero rakoragwo kure bite kuhora thiku ici ta imagine ndu makahuruka thiku 25 wagashuka wakahurwo ta ngombo wacha wapigwa kabisa. Rekenya bejoke kwa Safaricom. Hii niwe atiriu mbeca iria urakorwo kiamukira thiini wa M-Pesa yaku maundu ni macenjetie na njira njega na macenjetie ni tondu riu namba yaku ndegukorwo iri na andu aingi ni ukorwo tari ugwatine noguo niguo uraikara we mundu mugitire kuma kuria gwa Shiriki Pay kuria kwa M-Pesa na rino hote gukorwo kiongerera andu aria wehokete thiini wa Shiriki Pay thiini wa M-Pesa wallet utegushia nao kana utekugana nao pin yaku kana pin yaku ya thiri na nikio tungenda muthikiriria gukuririkania moja kwa moja ihinda riri no twende gukwira atiriri
ni ukunyihanyihia mikora kuhurira andu anyu thimu kana guikaraga hingo ciothe gutumagira ndumiriri cia gukomakia na messages icio igukorwo igisaki tariu thiaga ukariha kindu itha wariha petrol station kana wariha butchery kana wekati gocoko kona na mundu niyo ya mikora niyo yaga na beo ikambiriria gukorwo igigwitia kana ikambiriria gukorwo igigwitia besha kana igikuguoyo hiya uguo riu wina shiriki pe muthikire we murubuye na njira njega na nikio tukwenda tumire message kuria gwa 22989 ni uramukira mubesha ukona maritwa meri namba cia mbere ukona cikritwo XXX ti mahitia ni Safaricom renda gukorwo gikugitira no gakorwo tari ugwatini na njira nene na nikio turakwira wina shiriki pe we muthikiriria we mundu murubuye na njira ria tukaga ni njira njega na ugakorwo wikarite wega ndiracũthagĩrĩria na gũkũ guoja ngacũthĩrĩria ũrĩa tũraikarania ithuothe ũrĩa tũraikarania twĩna marakara maingĩ ũrĩa tũraikarania twĩna mang'ũrĩ maingĩ ũrĩa tũraikarania twĩna irumi nyingĩ yani nginya kaũndũ kanini gagatuĩka nĩ kĩũndũ kĩnene nĩ ngari mũpakĩte handũ ha mũndũ oke akwĩre eheria ngari wega nĩ irumi haya ni kirabu-ini muri ni kuina muraina kana kuria muri handu ha mundu akwire hi ni waginya ni bara ndiramenya kwina ndiuka ni cindano twathecirwo kana ate guthia kwina kiunduki kwina kiroho kiurukia marakara mathuguta irumi nyingi njuru na iruma naguo irumi njuru nginya karigwo riu andu aya mararumana riu muico gugathia atia yani wathikiririo kona andu aria akuru makahora aria anini na waria anini matirahe aria akuru gitio na waria akuru ona matirehe gitio tugekora twi handu aceke muno na ngeuria ma ni gatugacokereria haria twaturaga tene haria twikaranagia tene haria twendanite tene yani ona mundu eka mahitia kerwo na tithero we Jeff ni wikite ihitia na ihitia ri wikite nigetha tuikuigwere ugucokereria marakara maya meguku maingi u ni manako Odo isisio de nesito na tware yagaku sigo sio de babaragia dige kero kasigo isio otire ikobe na degi gagoto to tiridanie mama itodige komena na to tige tumano do otire irigo na keja to mena na gradena ere aruru ya jao saitani yake ubaduti nekiona mesibenge gotire waragia noge edana itoro ena kaijoru enokari era eto ne modo no le medaine agakwira mutungania niwe guthukiria muci nigo mugera mekero itura kugena ngui mucio kana babeli o mundu na iriga riake gekekuna nikirumi nikio kirani na baitu muthuri anyitwo ni wendo agathia kanyita mwari nigetha tumukamite akaga wa kumwita baba waga kunjigũria kuga mukurira na taiti edana itoro ena kaijuru enokari irahitwo ni mundu noria mendaine meruragie kanyaga tune gikuyu na kone mwamukaniro mukawa muri kuhikia tukinya ikinya ria ciari ekuheo ndataigaria kandiga ngeruria nyingi yene hoete kirira kwe muthuri wanaruona aranjerire ruciaro rororo tikinywa muma kana rurikithio thenge no tondine njerwa citu ororirwo na tatha rwa pero taikio thau edana itoro ena kaijuru enokari irahitwo ni mundu noria mendaine
Jeremiah Kimani ari haha. Jeremiah Kimani JK. Yeye at least for the first time no agara kanya gutheka. Mcheka Kilema ko kipo ndakwirira atiriri. Uikare ukimenyaga atiriri. Ona inyuno thiko 24 thutha wa kuhuruka. Ya kwera andu manathire kwa mweri manacoka. Horo cio urangenirie muno. Horo cio ri urangenirie muno. Gutire kindu kingenagia. Ndaturingitwo. No uria kuri ni ati ona kana twarumio. Ona korwo horo ngucio ni ithano. Toithio hatira tukahota gikombe kiu. No ati Arsenal ndirakua. Ingikuwa mugeka atia? Utwiri undu no tukorwo tutari kuo. Tuona nginya twina Chelsea tunyithanite ithuothe kaba mukehurithia kaba Chelsea kehurithia nginya tutigirire mutino ya kiu na niki timu yothe iri thaka na timu ya thaka na Manchester City ni tweterere weekend ino muhurwo ni amahurwo inywe ithu tuhurwo ini gutire iyo nayo hakuna hiyo hata hiyo naweza kuambia no muthe tukuhura na Saturday no tukahura Sunday ithu tukiri guku ini sawa ndio tugagikorwo guku tukona Netuva wa mathako na mwenda hida regira kinya negetha tuguthuke wantu moja ho nginyi haro-ini citu turi na ciana cia tumia iria thina mbere kugarika undu mwana gwitinguri haro-ini mwanya na karibu bitika njeru cia mubira wa maguru cia muthiruruko wa kana cia muthirurukano cio na kigeno cietagwo FIFA series irambiririo ni kiama kia mubira maguru thiini wa thi ari njira ya gukuria mubira wa maguru na muno kuri mabururi maria matari magia na hinya wa mitari na muno nginya uhoro wigi gukuria mubira wa airitu uria ukoretwo rithi kahinda karaya murugamiriri wa kamiti hariria kiama kiu Abigail Lema augite bitika icira teithia muno nginya timu kugathura mikiha thutha wa ukorwo igaikara nja kwa ihinda inene iteguthaka ngucanio cia kimabũrũri. FIFA series at its core is a series of mini tournaments that is happening across the world to give opportunity to teams who normally would never get a chance to play against each other a chance to come together and play. So Lema ugite betika ici iria ciambithia mwaka wa 2024 iraguciriria timu cia gitaru kia Africa, gitaru kia Asia, undu mwe na gitaru kia Caribbean kuria gutakoragwo na timu nditu cia mubira wa maguru na nikio FIFA irenda mubira uyu uthie na mbere na gukura. It's been an exciting journey so far, especially with the current administration, with President Hussein, with Dennis and the team. We've been seeing consistent progress, so we do look forward to the collaboration in the coming future. Timu ya iritu ya Harambee Starlets ni irahariria bitika ici na muthenya wa rucio magathaka na timu ya Australia kiaro-ini Kenya National Stadium thutha wa guthaka na timu ya India undu na timu ya Malawi iria irokite guku bururi-ini. Nake muthaki Lamine Yamal haugite na mwihoko nguni 2.5 ati nimeguteithia muno timu ya Barcelona kugarurania tacabaci timu ya ino yao thutha kurumio na nguru 2 gwa kibugu thiini wa mukondo wa mbere ndi no megukorwo magicokera na mukondo wa keri wa bitika cia UEFA Champions League kinyenira quarter final. Yamal miaka 18 horitie athaki a timu yo metume biu nigetha makorwo magiturania timu ya Atletico Madrid thiini wa ngucanio nigetha mahota gukorwo magithie na mbere. Ngucanio gukorwo githako tuku wa umuthi na timu ya Liverpool igithio na mbere na gukorwo na kigeria kana ni gukorwo kigaroria gukorwo ikiringwo na nguru igirwa kibugu magithaka na timu ya Paris Saint-Germain ya kuba kuria bururi-ini wa Faraja na mundu haro-ini ni bamba moto sana jitakora free mwenyewe Jeremiah Kimani. Netuva wa mathako na Noro FM. Rere neitha Reagaria mathaa uramenyithio ni Inoro FM uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro Bushi watu ginotana Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha. Inoro no irashi na muhu. Inoro Wabateire maini Oikuruke mekuruine
kana utuikanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mũrĩmi wa mbembe, mboco, waru Juma mweri ithatũ mũthenya ũcio ndũkariganĩra meciria-inĩ makwa ngeragia gũkweheria ũkarema kabo kĩatĩrĩte wega wakwa wothe ndĩigĩre ndũgaturie ngoro yakwa ĩremwo nĩ kwendanaga ndeyagĩire bato gĩtũma menwo nginya nĩ andũ aitũ ndeyagĩire bato gĩtũma menwo nginya nĩ andũ aitũ. Ngeragia gũkoma ngarota magitũ gĩkisana ndageririe gũkũruta meciria-inĩ ngĩgũrũka mami nĩatũragia kaĩtoni magiathire nako ngaconoka mũno tondũ ndiehota kuga gĩtũmi narĩ korwo mũthenya nĩũgakia magitũ cokano narĩ korwo mũthenya nĩũgakia magitũ cokano. Joseph Aida kama sio princess Taki korwo he mahĩtia ndakũhĩtĩirie no twarĩrĩrie korwo nĩ mũndũ ndoragĩte no ndĩtware kamĩtĩ ndũ nĩ ndĩyũragia nĩkĩ gĩatũmire tũtigane ngeyũria kana arĩ ũrĩwe nĩwĩcokagia narĩ korwo mũthenya nĩũgakia magitũ cokano narĩ korwo mũthenya nĩũgakia magitũ cokano. Jerry Beauty salimia Philip Areleves nduko nĩikĩaga mweri ũgathira mwaka ũkoneka nĩndĩriragĩria mũthenya ũrĩa switi tũkonana nĩguo ũthererie toni menye nĩ atĩa ndagwĩkire na ningĩ ũnyonie ũrĩa airĩtu mabatiĩ kwendagwo narĩ korwo mũthenya nĩũgakia magitũ cokano narĩ korwo mũthenya nĩũgakia magitũ cokano. Dama wa Mobile Spares Geithiria Nelson Super Metro nĩwathire biũ kĩhoria thimũ no gĩturũkia ũkĩriganĩrwo kana he mũndũ wa gwĩciragia na no nyende mũno kũmenya kĩrĩa gĩa gũkenirie nĩgetha ũndige ũgĩkwĩria we na ndwĩhũgũre narĩ korwo mũthenya nĩũgakia magitũ cokano narĩ korwo mũthenya nĩũgakia magitũ cokano. Nĩikĩaga mweri ũgathira mwaka ũkoneka nĩndĩriragĩria mũthenya ũrĩa switi tũkonana nĩguo ũthererie toni menye nĩ atĩa ndagwĩkire na ningĩ ũnyonie ũrĩa airĩtu mabatiĩ kwendagwo narĩ korwo mũthenya nĩũgakia magitũ cokano narĩ korwo mũthenya nĩũgakia magitũ cokano. Karangu wa Mũraya ugai arathimwo kaka we Tony Young we oi etagwo Magi, asante sana. Riu nĩ thaa 4 ĩtigĩtie ndagĩka 15 na ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Tuesday. Maina wa bado etagwo Magi wewe aya nĩ tũgwetha rũmũro wa mũndũ gwĩtwo Karũthanju ngũgĩkĩria kau moja kwa moja ũguo ndũgathenge mĩtambo-inĩ ya Inoro FM ceceni hakuhĩ nawe. Ona mũndũ wĩtagwo Queen Jane ngũgũthakĩra rwĩmbo rwake haha
Joan ni ngugwethera rwimbo ru rwa mundu ucio rau he mwiri twitagwo Joan gwiciria ndio kana ni kuna rakiona tagwo Joan arenda kuhura rwimbo rwa Joan ni nguguthakira rwimbo ru rwa mundu witagwo Salim Young wendo ndo tangetarere katike unduge gwepangira ni mupango wanga iwe mwene atire mundu ungegarura Joan ngakore anake inge hoyo tutotoranie nanga yako he matuko mainge thayo gekeno no gasheru nanga yako he matuko mainge thayo gekeno no gasheru wagiza kai contractor wito moshene kwa nemire ni nyendago andu turonana tukagato gatindania nawe wera ini aleberutsaga Joan ngakore anake inge hoyo tutotoranie nanga yako he matuko mainge thayo gekeno no gasheru nanga yako he matuko mainge thayo gekeno no gasheru wakarura tena ngoro yakwa yothe ndiatio ngenda ngwikire okene nikike wotoire werire irie nikavani ndure njethaga Joan ngakore anake inge hoyo tutotoranie nanga yako he matuko mainge thayo gekeno no gasheru nanga yako he matuko mainge thayo gekeno no gasheru Sambaro Are nyembo wendete guthaka hanyurire indoro muthenya nisiguaga ngathoka kiongo nigukumisingo kayenya Joan ngakore anake inge hoyo tutotoranie nanga yako he matuko mainge thayo gekeno no gasheru nanga yako he matuko mainge thayo gekeno no gasheru asharia gaito amisi nawe ndatigeirwo uthaka waku na wega waku atironge inge mwiganania wanyenire uria ndatarie ni mainge muno wandeithirie Joan ngakore anake inge hoyo tutotoranie nanga yako he matuko mainge thayo gekeno no gasheru nanga yako he matuko mainge thayo gekeno no gasheru Leon Kanyuda salimia avana sana uhoyangai tutorie wendo na njararamirie miaka tukanage mundu gaguteithia kana guthie undu ngwitirie Joan ngakore anake inge hoyo tutotoranie nanga yako he matuko mainge thayo gekeno no gasheru nanga yako he matuko mainge thayo gekeno no gasheru maito agare itherie tati jo wendo ndo tangetarere katike unduge gwepangira ni mupango wanga iwe mwene atire mundu ungegarura Joan ngakore anake inge hoyo tutotoranie nanga yako he matuko mainge thayo gekeno no gasheru nanga yako he matuko mainge thayo gekeno no gasheru Aya, no kinywa cai ukanywa cai ura twitaga cai wa Eden Tea. Na cai wa Eden Tea ngukoro gikuhoro waguo thaa ici no reke nyambe thie wa Safaricom. Hihi we ni ukoretwo ugitumirwo mbeca ukona maritwa ni meri tumoka maritwa meri ugacoka ukona namba cia mbere ithatu ne hinge na gutiri undu ati munene ucenjetie kodi ni iria maundu mothe magakorwo mari hana oro uguo nikio ngenda gukuririkania ati imagine wina shiriki pena wogerere andu thiini wa M-Pesa wallet utego share nao pin yaku
andå no mekugunĩka mũthikĩrĩria marĩonaga marĩtwa merĩ na namba ithatũ cia mbere igakorwo ciĩhinge ugakorwo namba yaku ndĩrĩ na andũ aingĩ ugakorwo ndũrĩ hatĩka-inĩ ya kana ndũrĩ ũgwati-inĩ oro na hanini na ũgaikaraga wĩ mũgitĩre nĩ Shiriki Pay kũrĩa kwa M-Pesa. Tigĩrĩra atĩ mũthikĩrĩria nĩ watũtũmĩra messages ũtwĩre ũrĩa kũrathiĩ ũrĩa korwo na gũikaire gwĩtũkĩra 22989 angĩkorwo nĩ wamũkĩrĩte mbeca kũrĩa kwa M-Pesa nĩ ũkuona maũndũ nĩ macenjetie na njĩra njega. Rĩu nĩ thaa 4 ĩtigarĩtie ndagĩka oro 9 reke ngũtware moja kwa moja nginya kwa andũ megwĩtwo rĩ kwa andũ megwĩtwo tumetaga kunywa cai cai mwega cai wĩna mũcamo mwega mũcamo na mũnungo na rangi mwega macani ma cai ma Eden Tea mathondekagwo nĩ Karirana Estates Limited na ũngĩthiĩ kũrĩa Limuru mũthikĩrĩria nĩ ũkoraga kana nĩ wonaga macani mahandĩtwo maingĩ kũu na Eden Tea ĩkoragwo nĩ merĩ na mũrũri makagethwo makomithio magathĩo magacoka magapakwo wega ũndũ we woka ũkuoya macani marĩa ũrenda no ũcagũre tea bags cia kawaida macani ma kawaida arĩa mendete flavors ngũrani kwĩna tangawizi tea green tea purple tea na ciothe iroka na kana iroka ipakĩtwo ngũrani thĩinĩ wa matuka maitũ oro ũndũ ũmwe na supermarket maitũ. Eden Tea tukaga nĩ the finest garden tea na nĩkĩo twakũririkania ũguthũke kũrĩa matuka-inĩ nĩ ũkuona harĩ na ũtiganu mũnene mũno na njĩra njega. Ũguo ũmũthĩ wathiĩ nduka-inĩ wĩgũrĩre macani ma Eden Tea kuma kũrĩa gwĩtagwo Karirana Estates. Nĩ thaa 4 ĩtigarĩtie ro ndagĩka 7 ĩno nayo nĩ session hakuhĩ nawe ũmũthĩ arĩ mũthenya ũcio mwega mũthenya ũyũ wa Tuesday na ũmũthĩ nĩguo gũkorwo na mĩbira mĩingĩ mĩbira ya UEFA Champions League no kuinukana no kuinukana hotani Arsenal nĩ gũcemania na timu ĩtagwo Sporting na to Sporting nĩ kũrĩ andũ angĩ makoragwo magĩtwo Real Madrid megũcemania na Bayern Munich na to Bayern Munich Atletico Madrid macemania na andũ megwĩtwo Barcelona. Mũthĩ maũndũ nĩ maingĩ reke ngwĩre mũthĩ wĩra ũrĩa gũkorwo kũndũ wawona nĩ wĩra mũnene andũ arĩa mekũhotwo makĩinũke arĩa metekũhotana makĩtũcemania kĩmera kĩu kĩngĩ ithuĩ wĩra witũ no kwĩrorera tondũ tũrumĩtwo mũno andũ a Arsenal rĩ twĩyũmĩrĩrie twĩ mwena ũyũ ũngĩ andũ marute wĩra gatofoka ritara rithekaga ririko mũndũ ũgenda nĩ mĩhere yoro na niĩ ndirĩ kĩgũta na ndiendete gũkomba na ndiendete kũhoya nĩkĩo ndutaga wĩra wakwa na kĩo nĩ wĩra no kũgeria mani Mũgũnda mũrĩmi nĩwe ũĩ bũthi wamĩcore watindako ndatindako iringĩaragania mĩrĩgĩte Ngai rathima wĩra wa moko makwa ndaumagara ndigacokia ũtheri kĩrĩa ndahutia gĩgatherema mĩhaka yakwa yothe nayo wararamie niĩ ndirĩ kĩgũta na ndiendete gũkomba na ndiendete kũhoya nĩkĩo ndutaga wĩra wakwa na kĩo
Negatho tumwitaga Ade Prince na tondu Kamode hareke tuthie moja kwa moja na Kamode karibu sana. Asante sana. Wakirwa atia? Ni kwega muno. No laikara uria kwenda. Ni njega. Ndina uru. Wi thayu? Ndina uru. Guku gwi thayu. Okay. Yes. Na nie ndire na uru ni ndakinya. Gwito ni kurite kidogo tuku. Ugo ko gwito ni kurathime. Very good. Ni ndakinya. Ndabata na etukari tukaga na tuo rimwe na rimwe twa thitima. Twa thitima tutikoragwo na inegene. Gathiaga kirite kahora. Ona waingira hau no ko uma na mucene waku mundu ekoraga ni akirire. Gatire rwimbo kahanaga igoti-ini. Gatire rwimbo. Gatire ni atia. Na riu andu ni maconokanagira to haha mbere ni harite cia kurorana. Haha mbere na andu maroranaga. Okoraga riu muconokaneire. Riu ndagiikarira hau twarora na madamu we hau nguragia ndi cukari. Aha ndorire ndio kana gukimenya amenyire. Ikira kamaski. Kamaski. Guthaga kamaski. Agikorwo wakenda kurorwo ri. Ti kwenda itaenda kurorwo. Nira aikona uraconoka ri. Guthage kamaski. Onake ni guconokaga. Tondu haria ambia kundorera na ni no ho ndambia kumuthurima. No hari undu arauga. Na ndirabeja gwaku gutikaire wega. Ndirabeja wena wakwa ti mwega ona nini. Wakarete ndari akinya. Wakarete ti mukinyu. Na ndakiona ngari yake. Ngwiciria ni ambire guthie mandathi-ini. Kana ageria State House. Kana ageria arerirwo akerwagira hara. Na indo. Akingire. Yoka amba kugera State House. Ona ni yoka na mutungi. Niguo. Nĩgaronekana nĩkĩroka ũtũkeneti ũtũtheketi ũguo kwa menya twĩna mbia nĩguo mwĩkaga hiki nĩguo mekaga wamenya wĩna thendi rĩ agoka gũtheketia ũguo rĩrĩ rĩngĩ ndũrĩ kĩndũ rĩu na harĩa nginyĩte rĩ ndĩ akuo kũithagia hi baby never kũringana na ira kũringana mathabu marĩa njĩkĩte maku rĩ hau hambos haca maũndũ macio ngwĩraga atĩrĩrĩ no nĩguo aroneke humble no nginya ũgakorwo wĩ humble no nginya ũgakorwo handũ ndĩronete hena opinion poro ate mumembereki uria humble yes uria cokagia SMS very good na none ndiracokirie ciothe wega ciothe yes ndwagire ni gukorwo we complicate maundu ite ici muikaragira ri tutigukinya hau reke turi ite ici muikaragira ri ni cia muingi ite ici tuikaragira by the way ni ngai ti ati ni gukorwo tukoragwo turi ega no you're not the most learned you're not the most brightest person ni kwendauga ona ni ndi ho ndirekira hau gutiri ndu ati wikite munene aca no ngai ukuigurire tha agakuhe kanya waragiria andu na ti kuga ati wi mugi aca ni kuri andu aingi muno ogi na kuja aria onao matunyitagirira wauga undu haha agakwira ndunaria wega rifa hari haha wanyita uguo ni ngai utuiguagira tha ona ndiraonaga atongu muno ri aca ni ngai umaiguagira tha hari ndi twaciraga na muthuri witagwo wa Kavura Joseph twathia he muthuri murata witu muno wari no kanitha wa Pefa kuria Kirinyaga Kiruguya ni twathia kurugia ku mwaka o hindi tuna tuikagia ngucigara ko Kiruguya muma mugathie ni twina Solomon Ng'ang'a na wa Kavura Joseph na Jeff Kuria kwa gutha gucigana ni ngiri mwana magana meri ukamenya nguthite ngiri madako ona ndienda nginya kumuhitiria Wakabura twirire atiriri na ni nduragia githomo kiu ati ihinda ria Ngai ria kinyari ni agatuma maundu magirire uguo tu sawa ani watutara kaundu kega uguo niguo mwagire guikara tuikarage uguo mweke ucio twina guo ti kwagirira acha ni thatu cia Ngai agakuiguira ta imagine wi kuria kwanyu unjira kwanyu niku kaheti ahatagira ngurwe ta imagine no ngieciririe ahatagira ngurwe na gukastrate tokorwa twaciarwo ainya ithio nĩ Inoro FM twi haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe
rũcinĩ. Mohoro maithaa rĩrĩ rĩa thaa 4. Mũndũrũme ũmwe kuma itũra rĩa Nyathũna gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ atanyĩtwo gũkinyio igoti-inĩ ũmũthĩ ahingũrĩrwo thitango cia njũragano ĩrĩa aratũngirie mũtumia mararĩ ndũgũ. Mary Njoki wa mĩaka 42 arakorirwo akuĩrĩire nyũmba-inĩ yake thutha wa gũthecangwo na tũhiũ na kũragwo nĩ Paul Ndung'u ũrĩa nĩ ũrathire gwĩtwara borithi. Robert Wamaina arĩ na ici cia kĩeha. Mwĩkũĩrwo mũnene wa njũragano ya Mary Njoki mũtumia wa mĩaka 41 kuma itũra-inĩ rĩa Nyathũna wodi-inĩ ya Kabatini gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Bahati nĩ atanyĩtwo kũrangithio mbaũ-inĩ ũmũthĩ thutha wa mũndũrũme ũyũ gũkorwo nĩwe ũrambĩte kũhũra riboti ceceni-inĩ ya borithi akiuga nĩ ahũrwo nĩ mũtumia wake ĩndĩ macũngĩrĩro kũrakorwo nĩwe ũrahũrĩte mũtumia na akamũragĩra nyũmba. Turatindĩte nake ira gwakwa acoka arauga nĩ ainũka ndageria kũmũthaitha ararega etagwo Mary Njoki nĩ mũtumia wa ciana 3 mũthuri wake nake erĩga gũkua. Agĩkĩra mũkonde ndeto ĩno komanda wa borithi Bahati nĩwe Charity Karemi augĩte ciĩko ici nĩ ciongererekete na njĩra nene kuona ona mweri ũmwe ti mũthiru kuma mũndũrũme ũngĩ onake oraga mũtumia wake na njĩra oro ĩno gũkũ Bahati. Paul Ndung'u Gathairu alikuja kwa station. Vile alikuja kwanza akakuja akasema jana jioni huyu bibi yake ambaye anaitwa Mary Mburu alimpiga. Ni kwa sababu alienda kumtembelea akakuta wakiwa na mwanaume mwingine na ambaye tunatafuta na tujaweza kujua jina yake. Immediately police officers wakaenda kwa nyumba yake ambaye iko Kabatini Vayo location na wakapata mwanamke ambaye alitambuliwa kama Mary Mburu na ambaye wamekuwa na uhusiano na yeye akiwa already amekufa na alikuwa amekatwa shingo, uso na kichwa. Alikuwa na majeraha kadhaa. Tumeshika huyu accused person Paul Ndung'u Gathairu, tuko na yeye na kesho tunampeleka kotini na mashtaka ya mauaji. Atongoria matũra-inĩ rĩu magĩthingata mũingĩ kwĩyaragia na gwĩkĩrĩra mĩario gatagatĩ-inĩ ka endwa erĩ arĩa magĩa na ngũrani nĩguo kũnyihia njũragano cia mũthemba ũyũ. Njĩtagwo rĩa Wambui wa Ng'ang'a. Harĩ ũndũ ũmwe tũkwenda kwaria thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ritũ kũringana na ndawa iria andũ marahũthĩra tũkona tarĩ cio ciratũma naguo athuri aitũ harĩ ũndũ mũingĩ mehoya. Violence does not pay. Na rĩkorwo tu andũ no metĩkĩre kwaranagĩria tondũ thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ritũ nĩ gũkoretwo na ngũĩ nyingĩ mũno cia mĩciĩ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Kũngĩ nakuo aikari a itũra rĩa Samaria Matangi Kimbo kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ macakaĩte nĩ kĩrĩa marauga nĩ mĩtaro ya gĩkuũ ĩrĩa yenjirwo na muoroto wa kũnina mwaraho wa maĩ ĩndĩ yacokire gĩtiganĩrio ĩtarĩkĩte kũrĩa mũthenya wa ira mũndũ ũmwe arakuire thutha wa kũgwa thĩinĩ wa mĩtaro ĩno. Moses Gige nĩ acerete kuo na gũtũrehera riboti ĩno. Mĩtaro ĩno ya gũte maĩ ma mũiyũro hamwe na maĩ ma gĩko yenjirwo nĩgetha kũnina mwaraho wa maĩ no ĩndĩ yatiganĩirio ĩtarĩ mĩrĩku ũndũ ũrĩa ũmĩtuĩte ũgwati. Rĩu ona nĩ icũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa mũndũrũme wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ thutha wake kũgwa na kũragwo nĩ maĩ mwena wa Samaria Matangi. Ũyũ arĩ Njirũ wa Mũgo mũthuri wa itũra. Korwo hatiuma maĩ rĩ nona ndangĩkuire rĩu rĩ niĩ especially ngo request wa Matangi tondũ nowe ngavana witũ wa Kiambu atũrorere mĩtaro ĩno. Korwo andũ aya manyitwo nĩ tharĩ moke mĩtaro ĩno yahingĩrĩirio maĩ rĩ mahingũre ĩtige gũkwama nigetha tutige gũikara twĩna thĩna na tutige kũnyitwo nĩ malaria nĩ ũndũ rwagĩ rũtire kana tũkome nĩ tangi ciĩ nyũmba itũra rĩa tũikaraga. Ũguo rĩ rĩu ona mwanake to kũgwa haha rĩ ko hatiuma maĩ rĩ angĩkomie na rũcinĩ akorwo nĩ andũ neherio atarĩ mũku no rĩu akuire nĩ ũndũ nĩ anyuire maĩ ma siwage anyitwo nĩ heho omerera ha. Maĩ maya nĩ maikarĩte tondũ sofa tha ici mbura kuma yure maĩ mau makoretwo hau na twahoya ũteithio matiratũteithia. Itũra rĩrĩ rĩu rĩhumbĩtwo nĩ itu rĩa kĩeha
kuona nyina wa mũndũrũme ũyũ arakoretwo athikwo ciumia nini hetũku. Na mũndũ wothe kũringana na constitution ya Kenya ena right ya kurorwo moyo wake ona kana kuhana atia kana ati. Shule zimefungwa, watoto wanakimbia huku kila mahali wakitaka ziongoyo huku kwa mitaro, na wakuja watufunikie hizi mitaro. Kama sivyo wajue hatutawakubalia tena kuingia huku kwa ground. Rĩu aikari aya matongoretio nĩ Lois Njeri makĩenda thirikari ya kaunti ya Kiambu kũnyitanĩra na thirikari nene harĩ gũthondeka mĩtaro ĩno ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ ũgwati mũnene na tondũ nĩ tũrutaga tax rĩ, na tondũ barabara ĩno ya county government rĩ, nĩ wĩra wao mbeca icio tũrutaga cia gũka gũkiriaga mĩtaro ĩno ĩgathereria maĩ. Omerera hau rĩu ithuĩ no tũthaithe thirikari ĩringwo nĩ thatu moke mahingũre mĩtaro ĩno, na mũno cia ici cirakururio mũndũ agoka gĩake agakũrũra agatiga ũguo. Mbura ĩrarĩ nĩ ndemu yatuĩka. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM Matangi Juja na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Tũkũrĩkĩrĩria mwena wa gĩcũa-inĩ na aikari itũra rĩa Kiembeni Kisauni nĩmatabanĩtie mĩrũrũngano ceceni-inĩ ya borithi ya Kiembeni makĩmenereria kwĩgwatĩrwo kwa mĩgũnda yao. Francis Madia tũtirihĩre na ici. Aikari aya arĩa marũrũnganĩte nginya ceceni-inĩ ya borithi ya Kiembeni moigĩte matigwĩtĩkĩra mũgũnda ũyũ wao kwĩgwatĩrwo nĩ mũndũ o wothe, makiuga mena maratathi mothe. Hii kiwanja si ya mtu, hii ni kiwanja tulivyonunua hizi manyumba, tulioneshwa kwa title deed zetu kwa hapa kutakuwa na police station, kutakuwa na petrol station na kutakuwa na kanisa na kunakuwa na msikiti. Mathiĩte na mbere na kũmenereria atongoria kuma gĩcigo-inĩ gĩkĩ makiuga marĩkwata marĩ na njama hithanie ĩgiĩ kwĩgwatĩrwo kwa mũgũnda ũyũ na kĩgwatĩrwo gĩa tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Lakini cha kushangaza ni kuwa sisi hatujapinga chochote, lakini mbunge akifanya jambo hapa lazima atuhusishe kama wenyeji na wenye nyumba. So sisi tunashindwa kunekuwaje mbunge anekuja bila kutuhusisha sisi, na sisi hatujakataa maendeleo yake, lakini tunamwambia haje chini hapa. Mathiĩte na mbere na kuuga matigwĩtĩkĩra mũgũnda ũyũ kũhũthĩrwo kũhũrwo ũteti gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Hapa tunasema bila kuja kusikiza matakwa yetu hakuna mtu kuomba kura hapa. Hii estate inebeba zaidi ya nyumba familia 10,000. 10,000 wanaenda wapi? Wanaenda wapi? Vijana wetu wanaenda wapi? Na kama anataka kufanya development hapa lazima suhusishwe vijana wa kwetu. Na tunasema hii kazi tunasema hatuachi saa hii, tunaendelea. Na wale wanajaribu kutishia wazee wetu wa mtaa, tuko na nyinyi. Aikari aya rĩu marutĩte mũkana wa mathaa 48 kũrĩ arĩa mambĩrĩirie waki mũgũnda-inĩ ũmwe momore indo ciao gũkũ makĩũria honge cia ũgitĩri icioe makinya marĩa magĩrĩire. The Kiembeni Residents Association hereby issues 48-hour ultimatum to all responsible parties to remove all illegal beacons and structures erected on encroached land, seize all illegal subdivision activities currently ongoing, ensure full compliance with existing court orders, initiate the arrest and prosecution of all culpable individuals involved in land grabbing and destruction of infrastructure. Andũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Inooro Rũcinĩ. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Ukiri mwega muthikiriria wa Inooro FM na ma nimo tukuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Thefo ya mbeca cia kĩmabũrũri gũkũ Kenya nĩ icokete thĩ nginya ciringi tiririoni 1.72 kuma ciringi tiririoni 1.86 gatagatĩ ka mweri wena na wetatũ mwaka ũyũ. No ndũmĩrĩri kuma gwĩ bengi nene ya CBK yugĩte na thengia gũcoka thĩ, bũrũri wa Kenya wĩna mbeca cia mabũrũri mangĩ cia kũigana. Ũnyihu ũyũ ũkĩte rĩrĩ kwĩna mbara gatagatĩ ka mabũrũri ma Iran, Israel na Amerika, ũndũ ũcũngĩrĩirie maguta kwambatĩra thoko-inĩ cia kĩmabũrũri. Ngorono ya wonjoria. Minister wa kĩgĩna John Mbadi hamwe na Jumbe rũhonge-inĩ rwa kĩgĩna bũrũri-inĩ marĩ mwena wa Washington, America, thĩinĩ wa kĩgomano kĩa honge cia kĩgĩna cia IMF na World Bank kwarĩrĩria njĩra cia kũgitĩra wonjoria kuma na moritũ. Mbadi arĩ hamwe na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ yake nĩwe Chris Kipto, hamwe na gavana wa bengi nene CBK nĩwe Kamau Thuge, nĩguo gũtarĩria muoroto wa bũrũri wa Kenya harĩ wonjoria. Honge cia IMF hamwe na World Bank nĩ cirutĩte mũkana wa gũkũra kahora kwa ũtonga wa thĩ kuma na mbara ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gĩtarũ-inĩ kĩa Middle East. Ngorono ya wonjoria.
Unyihu munene wa nyanya ni ugomeire thoko cia kaunti ya Kirinyaga na ucungirira thogora wacio kwambatira. Ni undu ucungirira arimi aria mena nyanya migunda-ini kwarirwo mihari ni aguri aria maracibatara. Mwandiki witũ Johnson Muriithi ena riboti eno. Nĩ kũronekana kwĩna ũnyihu wa nyanya thĩinĩ wa thoko nyingĩ kaunti ya Kirinyaga. Gũkũ nĩ thĩinĩ wa thoko ya Kagio, na ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ na thoko nyingĩ na makĩria mũthenya wa Kiumia, Jumatatũ o hamwe na mũthenya wa Aramithi. Kwa ihinda rĩrĩ nyanya gũtirĩ, ndathũkirwo mũno nĩ mbura ĩno ĩrakorwo yura. Nyanya gũtirĩ. Mbia gũtarĩ nyanya ngiri hakuhĩ 10. Aca nyanya itironeka. Rĩu thoko ndona ũrĩa therete, ina tũnyanya tũtare. Ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mbei ya nyanya gũkorwo ĩhaicĩte, na ĩgakorwo nĩ gĩkeno kũrĩ mũrĩmi ũrĩa arĩ na nyanya kwa ihinda rĩrĩ. Ithandũkũ rĩa nyanya rĩrĩ rĩkorwo rĩkiuma kuma ciringi 300 kwa ihinda rĩrĩ rũma nginyagia ciringi 5,000. Ithuĩ ũmũthenya tũrendia na kuma 5,000 wau nĩ mbei ĩrĩa ĩrĩnjĩire gũkũ Kagwitũ Kagio. Aciuma 300 rĩu ũtakĩrĩ mbia rĩu atigane ithiĩte ihaicĩte no kaĩ mbei icio nĩ ĩrathingithia agũri. Nyanya ĩno nĩ tũrĩinũkagia mũrĩithi no ũmũthĩ ũyũ nĩ tũrendia 5,000 ithandũkũ rĩrĩ. Tene tũraminũkagia mũciĩ gakorwo ĩrarĩo nĩ ng'ombe na ũmũthĩ reke tuge nĩ tũrakenerera mũmera wa nyanya. Nuru FM ngorono ya wonjoria kuma thoko ya nyanya taoni ya Kagio, njĩtagwo Johnson Muriithi. Na macio nĩmo tũgũkũmathĩire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria, niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inooro FM. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Tukũnjĩrĩria na kũmũrĩka mathogora ma indo thĩinĩ wa thoko ya Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia, kũrĩa tũgũkorwo tũkĩnyitana na mwandĩki witũ Gĩthũi wa Wairimu. Thoko-inĩ ngũrũ ya irio na matunda taũni-inĩ ya Nanyuki, mathogora ma indo itiganĩte mahana ta ũũ: waru irebe inene nĩ ciringi 1,000, irebe nini nĩ ciringi 500, karati cikendio 40 kilo 1, gĩtũngũrũ grade 1 kĩrendio ciringi 80 na grade 2 gĩkendio ciringi 60. Mwahu mũnene wa irigũ rĩa kũruga nĩ ciringi 1,000, naguo mũnini nĩ ciringi 500. Kabici nene nĩ ciringi 60, nayo kabici nini nĩ ciringi 40. Apple nĩ ciringi 30, nyanya 3 cirendio ciringi 20, nacio ndũma 3 cikendio ciringi 100. Handũ-inĩ ha Inooro FM, njĩtagwo Gĩthũi wa Wairimu. Tũhingĩra kaunti-inĩ ya Naikuru tũkĩnyitana na mwandĩki witũ Robert Wamaina agĩtũmũrĩkĩra mathogora thĩinĩ wa thoko ya Njawatho. Thoko-inĩ ya Njawatho Njoro, matuka-inĩ ma irio nyũmũ Ndengũ Special ĩrũgamĩire ciringi 150 harĩ kilo 1. Mboco mũthemba wa Army Beans nĩ ciringi 140 harĩ kilo 1. Nayo kilo 1 ĩgathĩte nginyagia ciringi 150. Gũkũ naguo mwere nĩ ũndũ wa ũcũrũ wa ciana rĩrĩ ihingĩte thukuru, naguo ũrathakĩra ciringi 100 harĩ kilo 1. Therageti na ũrũrũ waguo ũkĩrũgamĩra ciringi 50 harĩ ciohe 3. Managu nĩ ciringi 100 harĩ kaneti kamwe. Gũkũ naguo terere ũkĩendio na ciringi 50. Ũyũ nĩ kaneti kamwe kana ciringi 20 irũma rĩmwe rĩa mwendia. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, mathogora ndũnyũ-inĩ kuma thoko-inĩ ya Njawatho Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Nĩ mũthia wa mathogora ndũnyũ-inĩ na niĩ njĩtagwo Wero wa Mwangi. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ wareherwo nĩ Inooro FM. Maria Leona Hambusini. Anoyo seseni eri hakuhĩ nawe. Inooro, ũcio wothe ũrĩ Inooro ndũtuagia tũhiũ. Nĩkuo kũratigia nginya mũhurũka irĩte. Inooro, ũcio wothe ũrĩ Inooro ndũtuagia tũhiũ. Moko mewĩra-inĩ matũme thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Manire yari kwa kĩũria atĩrĩrĩ, no cio tarĩ akiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ, nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Serere rũngai andũ a nduka nĩmamenya nĩ ũrenda gũkoma, rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ, amba wenderio ithuĩ gakenga tondũ we kamonde wĩ mũirũ, ithuĩ na kamonde othe kahana njahĩ. Mserere wakarĩndĩ wa Ndeithi Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonato Gĩkonyore. Wakarĩndĩ arainaga nginya mahoya.
Uriani Igiathirire tene Thahabu Yagerio na mwaki Yokagirira bei Jitagwo Ben Githae na ndirathikiriria wa Karende wa Ndeithi o hamwe na Kamode tugithiririka thiini wa Inoro FM. Inoro shesheni hakuhe nawe nigugwakaniria mwaki ote kuruta wira thiini wa Mserere wa Karende wa Ndeithi na Simon Kamonde niwe tukinyithetie hafafa nitwagweta Ebeneza amokera gatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Njĩtagwo Grace Mwai na ũrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na wa Karende na Kamonde thĩinĩ wa Inoro FM. Murimi wa bebe, bosho, waru na matunda eneo igwite cia kabuni itagwo Green Life Crop Protection Africa Limited tugaga your growth our growth wira witu munene guthondeka dawa cia kurwa na ria tutambi tuothe orurumu na dawa cingihonia na kugitira mirimo kumenya cia Green Life nyitanira na ithu oro cine tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Kujipanga na Cobank ni rahisi, ka payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, fees sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. With just the payslip, get a mobile loan of up to 500,000 shillings or an unsecured loan of up to 9 million shillings. Visit a Cooperative Bank branch today. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya.